maingĩ mega mangĩ matarĩ mega na mamwe maria ingiona mega twĩkĩte wa mbere kwĩ matho maingĩ mũno thĩinĩ wa bunge mawatho progressive twĩtũkĩtie magũteithia thirikari gũkinyania agenda ya maũndũ marĩa twereire andũ aitũ na tarĩu tũgĩoka kũhinga bunge nĩ ũkũrikana twakorirwo twahĩtũkia bill ĩgwĩtwo Government Owned Enterprises Act ĩrĩa rĩu arĩ watho wa bunge kana an act of parliament. Na rivoti yo nĩ tũkũmĩamũkĩra wega ona cihanda wega thaa 3. Tukĩingĩra thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ Njorua maita 7 agĩthaka rĩ wiki nĩcio singles mũthako wa tennis thĩinĩ wa the Venus William nĩ amũkĩrĩte tigiti wa 1-1 nĩyo wild card gũkuruhanio mbĩtĩka-inĩ cia Australia Open. Williams rĩu agũkorwo arĩ mũtumia wa mbere thĩinĩ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 45 gũkuruhanio mbĩtĩka-inĩ ici mwena wa Melbourne Park kũrĩa mũthia athakire mwaka wa 2021. William Venus ahotanĩte mbĩtĩka-inĩ cia Australia Open cia singles mĩaka wa 2003 na 2017 na ningĩ no mũhotani maita 5 ngucanio-inĩ oro icio kũrĩa mwena wa US Open. Nĩ ngatho mũno makĩria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma themwe mangĩ nĩ wona cihanda wega thaa 3 ningĩ gũthomera rĩtwa rĩakwa umwe wa Karĩro Wanyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari ina mbere na kwĩrorera Inooro TV. Riuri ndirenda gukwendithĩria mwaka mweru mwega wina yuro ni rathimo cia Ngai kuma ti Mugambo wa Mũrĩmi. Uyu mwaka reke utuike mwaka waku wa kirathimo, mwaka ũkũhingũrĩra maũndũ maingĩ biacara ciaku, migunda yaku na maũndũ marĩa mothe ureka. Reke rwĩmbo rwa ũtorania rukoragwo rutikauma kanua gaku mumotu kwena muthenya tukoragwo twaina rwĩmbo rwa ũtorania tunyitanĩire twita team Mugambo wa Mũrĩmi. Wewe ta mũrĩmi na ithuĩ tũkwĩraga atĩa atĩ Ngai nĩarĩ tũrathimaga, rathime mĩwĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twagũtegera na wendo. Happy New Year, happy New Year. To your home this year. Tunasherehekea customers wetu kikwetu kila siku. Njĩtagwo wakiri Wambui Wanyũtũ na ndĩrakwendithĩria we mwĩrori wa Inooro TV na mũno makĩria andũ nyendete akũrĩa gwitũ Maragwa constituency kaunti-inĩ ya Murang'a thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Athuri, atumia, mbeũ njĩthĩ, nawe mũrĩmi, mũhũri biashara, onawe ũrutaga mawĩra matiganĩte. Rekei twĩkĩre kĩo, twĩyake na tũkũrie Maragwa itũ. Mwaka wa 2026, Ngai aromũhe favor, arathime mawĩra manyu na mũrĩme
gũkumia. Gũkũ St Peter and Anne Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hi na hi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, na cio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St Peter and Anne Medical Center, twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Kwamukira rwimbo nderereka na skiza tune thimu-inĩ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *812*789# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Vedika, ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũgũthira, nĩ ihinda rĩa kũruta maruta, meta yarĩ. No nginya Savi nĩ aharĩrĩirie na nĩ egũkorwo akĩrehe. Ũraria no camba mũingĩ igũrũ rĩake. Gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Savi, we arĩa ngũithia. Yudi, mwarĩ wa maitũ, rĩu nĩ hegũkorwo na thĩna mũnene. Ningĩ nĩ kĩ Dimpi gweka? Kwaria ma, Harua ndĩrĩraharĩrĩrio. Nĩ kuga, mahoya ma hwaĩ-inĩ matikũrĩka, na igongona rĩothe rĩa ũmũthĩ rĩkorwo rĩkĩũrĩra. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ we ũraria haha? Nĩ wĩigĩrĩrĩki wa Savi kũharĩrĩria Harua? Angĩriganĩrwo atĩa nĩ wĩigĩrĩrĩki wake? We, ndagĩko yothe nĩ egũka haha. We rĩu ekũrehe Harua toro? Rora haha. Rĩngĩ, kwĩna gathĩna, rĩu ekenie thiĩ ngethe njĩra ĩngĩ ya kũharĩrĩria Harua. Vedika mwendwa, mahoya rĩu me hakuhĩ gũthira, kuma hau gũgũcoka maruta. Ngũria we nĩ ũramenya ũritũ wa maruta macio. Mami, we rĩu horera, nyone ũrĩa ngwĩka. Savi ndangĩaga kĩharĩro oro ũguo. Reke nyambe thiĩ, na nĩgetha ndĩmũrore. Maũndũ me sawa. Mami, Harua nĩ harĩrie na ĩkanegerwo mũhunjia. Ona nĩ ambĩtie kũruta maruta, o nginya gũthoma gĩathĩ. Ahotire atĩa kũharĩrĩria Harua? Arugire rĩ? Niĩ ndĩrauga, amĩharĩrĩirie thaa cigana na toro. Ndĩrenda kũmenya nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩu. Ti Savi ũharĩrĩirie. No nĩ niĩ. Bitu, waharĩrĩria mũtu wa Harua. Woi Ngai wakwa, tũirio tũtũ twĩna cama mũno. Nĩ twega, twĩna cama mũingĩ. Tata, ta cama. Nomia. Bitu waruga wega. Ena cama. Bitu nĩ waruga Haru ĩno. Joria, Savi rĩu we sawa. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa mami arakaraga hĩndĩ ĩrĩa yothe ona Yudi atarĩ mũkenu. Ndĩrenda ndũgũ ya nyaciara na mwarĩ ĩhuanĩte ya mũtumia na mwana wake. Mami Savi araria ma. Mahinda mangĩ twĩkoraga tũkoretwo nĩ maũndũ. Ti ũndũ mũnene. Maũndũ me sawa. Ndĩrauga ũndũ ũrĩa ũrĩ wa bata nĩ atĩ Harua nĩ harĩrĩku ihinda-inĩ rĩrĩa rĩega.
makeria mwendwa. Mami niĩ nĩngũthiĩ. Mami nĩweyonera ũrĩa mũthuri na mũtumia marĩranagĩra. Acio erĩ nĩ marateithania. Kwaria Mabitu ũmũthĩ nĩatũgegia. Weka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. No menya ũndũ ũcio ndũngĩhumbĩra mahĩtia ma mwarĩ guo. Handũ haruge harua auma toro. Mami ũndũire witũ kwaria maugaga atĩ mũtumia nĩ rũbaru rwa mũthuri tondũ mĩra mwĩrĩ-inĩ wake na manyitanagĩrĩra hĩndĩ ya wega na ũru ona hĩndĩ ya gĩkeno. Na gĩkorwo mũtumia no weke ũndũ wothe nĩ ũndũ wa mũthuriwe, nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũthuri wake gwĩkĩra mũtumia wake ũndũ. Na gĩkorwo mũtumia wake arenda kũhurũka na mũthuriwe atua itua rĩa kũmũteithia, ũrenda kuga ũcio ti ũndũ mwega. Ũguo nĩ kuga atĩ mũthuriwe nĩ aramũrĩrĩra mũno. Na ningĩ mũhunjia mũnene anjĩrire atĩ njata ya Sabi Menanitiamu nĩ ya mwanya na nĩ maganĩrĩirwo. Acio erĩ nĩ maganĩrĩirwo me hamwe. Njata ĩno we Sabi we nayo ica ikuhĩ ũmenye nĩ ngũmĩthingithia. Githĩ ndikwĩrire atĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Sabi ahotaga kũingĩra thĩna-inĩ. Nitiamu mwene nĩ aharĩrĩirie maruta, nake tata Vendika amanyita guoko mbere ya UD. Geria gũkorwo na wetereri Sonam. Nĩkĩ we ũtangĩhota gwĩciria kĩrĩa kĩratũma mwerũ wa nyũkwa we rĩu akorwo akĩnyitwo nĩ toro wa mũthenya? We nĩũĩ Sabi wega kũngĩra. Twathiĩ na mbere na icanjama gũtirĩ kĩhonia tũkuona. No nginya rĩu kwĩna ũndũ mũnene ũrathiĩ na mbere na ũrekĩka maitho-inĩ maitũ. No tũitumumu tũtirona. Nĩ ũguo Dimpi we ũratinda ũgĩcokera haha. Aya inyuĩ mũgũtinde mũkerie mũrĩ erĩ haha mathaa me mothe. Vendika nĩ ahe Nitiamu na Sabi taito ya Sita na Ramu mũrĩ o haha. Rĩu niĩ nĩ ndaigania, ndigũikara gũkũ ndĩrorere. Nĩ ndathiĩ. Bye. Haya. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Mama Kanana, nyendelia mutu. Bengano faster. Madhe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mucede uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pia pshori kuma nice rice millers. Mwea. She nice na nice extra premium. Jumamothi nĩ tarĩki 3 mweri ũyũ. Arĩa ingoro cianyu na meciria mwamũkĩra ndũmĩrĩri ya ũtheru wa ũhoro wa ma. Ũngĩkaigua mũndũ wothe ũrakwĩra ng'ania nĩ egũkua, we tũraga gĩkuũ-inĩ. Ithuĩ twendaga andũ matũre tondũ
muriithi mwega arutire muoyo wake ni tondu wa ng'ondu ciake citikana kwerengi. Ambassador Kim Kimwatru Assembly Ministry ni ndungata ethuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuharia ukigwa keri kwa mwonokia Jesu Kristo. Ngai aragia mugambo umwe, eroho umwe, twitiki umwe na Kristo witu ni umwe. Ni Jumamothi ya tariki 3 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Kiharu haria githomo kiambatiritio ikiro makiria maendeleo mathiaga na mbere. Mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro ni urangwenda kumuhimbiria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pia ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Christmas njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Hihi we hau na ni urathineka ni mai. Magiline Solutions ni kambuni ire ahorani hari kweja mai ma borehole guku Kenya na East Africa. Na riu uhoro mwega ni ati mari na mubango mwega muno wa gutoborera andu mai mari hage o kahora kahora niguo uretwo borehole malipo pole pole. Riu ndwagireirwo ni kumakio ni mai brotine yaku mugunda-ine, thukuru-ine, factory-ine ona kana mucie-ine. Imagine utoboreirwo mai uri hage kahora na iyo raini etana neneha tengera Juja Town Magiline Warehouses farafara ya guthie Juja Farm kana hora 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Heto tabi twere tugumagira mumera wa cherry tomatoes. Aphids. Aphids. White fries. Now. Ngai maruta we riu wagire kujokeria niki ni thaa cigana niki ndireka haha warita ringi riu ni tondu waku we utinda ukiyururia guku nyumba utuku na gukorwo withumbura ndungitiga mutugo waku wa ukoma fani yoni wambie kumenyera AC kwaria mawe ndwihariirie
na karĩ kĩ kĩũru nawe gĩkĩ gĩtũmire wee wĩigue toro mũthenya ũgwĩkuaga ta mũndũ ũkuĩte, na nĩ ũndũ waku mũcemanio wakwa waharagana. Nĩ kuuga bani ĩno ndĩgũbatiĩ, na nĩgetha kumania na rĩu wee ũcoke gũkoma ũtegũthumbũka, na no ũndũ waku ndũgathũkĩrie mũthenya, tondũ mũthĩ ndirũ yakwa ya mabilioni ma mbeca nĩ thũkire ngĩkũrugĩra harua, na ũcio uma wĩra waku. Ũndũ ta ũyũ ũngĩgecokera rĩngĩ, niĩ rĩu ngakũrekereria ũconorithio mbere ya andũ, tondũ we wĩthumbũra na ũbatiĩ ũheo ihera inene. Waharĩrĩria maruta? Aca nĩ niĩ. Tiwe nĩ niĩ. Na niĩ nĩ ndakwĩra atĩ we ũbatiĩ ũhurũke nĩgetha ũnogoke, na nĩ twakorwo tũgĩtua matua nĩ niĩ ngũharĩrĩria maruta. Na we ndũgakorwo ũkĩra mũndũ ũndũ o wothe, korwo ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu, tondũ maruta macio mauma na bata maharĩrio nĩ ũndũ wa igongona. Maũndũ mothe nĩ maharĩrie. We wĩna matĩ, nĩwe ũharĩrĩirie maruta? We mwene ona nĩwe ũrĩa maruta macio rĩu maharagĩrĩrio, ona kana ũrĩa mahuanaga? We riganĩrwo. Ona mũtu wiki nĩwe kũrĩa ũkoragwo, ona kana mũkebe wa thiagĩ, cuka? Aca, gũtirĩ gwĩkĩra. We nĩwe ũguo? No, maruta macio no nginya makorwo na cama. Nacio cardamom, ta njĩra kana nĩwĩkĩrire ĩyo ya green. Niĩ ndikĩũĩ nĩkĩ kĩu kĩruge. Haya, Krishna. Mũrata wakwa mũnene na ngoro yakwa ũhuana atĩa? Ũrarĩ kũ? Nĩ ũramenya ũrĩa ngwethete? Ndĩrarĩ na wagagu. Sorry, thaici ndĩ nja na mbĩrũ. Ndingĩrathire kũndũ. Ingiuma nja wa taũni no gũthitangwo. Niĩ ndĩratinda ngĩkũhũrĩra thimũ. Nginya ngageria maita maingĩ mũno gũgũtũmĩra voice call. Hatarĩ na maumĩrĩra. We nĩ ũĩ. Rĩu niĩ ndaikirio nja wa kũndũ kũu ũraumire. Njera. Ũrauga atĩa? Mũndũ ũrĩa atũkungĩirie wara na we agĩtũtwara njera. Mũndũ ũrĩa watũigĩrĩire igenyo na tũkĩohwo njera. Thaa ici we araikara ta mũthamaki. No ũcio? Atĩ no? Bebi ũrĩa waku. Ũrĩa wendete na ngoro yothe. Mwendwa waku Sonam Goyal. Krishna! Niĩ rĩu ngwĩrĩte maita maingĩ mũno. Ca, niĩ ndiragwĩtigĩra ũmũthĩ, no niĩ ndĩrenda ngwĩre ũma wothe wa bebi yaku Sonam. Tondũ ndũĩ ũrĩa Sonam akoragwo. Kwaria marĩu mũirĩtu ũcio. Hatarĩ nganja akoragwo enũmi ihuhi. We na kĩmaramari matirĩ na ngũrani ona hanini. Nĩ hinga. Tondũ we rĩu ndambire gwĩciria nĩgetha tũthũkĩrie mũtũrĩre. We nĩ wanyita? Nĩ atĩa we ũrauga, Krishna? Rĩu niĩ nĩ ngũkwĩra, no itua rĩgũkorwo rĩ rĩaku. Wĩke ũrĩa ũkwenda. Akorirwo akĩnjigĩrĩra maigĩrĩra ma maheni, narĩ mbere ya andũ kwaria ma mũthenya ũcio atũmire mwarĩ wa nyina akorwo agĩtĩkia atĩ niĩ ndĩ mũndũ mũũru biũ. Ũyũ nĩwe Rathabelma, ũrĩa ũtũire ũthumbũraga. Nĩ rĩu ũgatigana na niĩ? Weta wĩcirie, we akunyanĩire nginya wendo wanyu. Nĩguo rĩrĩa wathitangirwo na thitango ya gwĩkĩra irio thumu. Ndĩarĩ thitango, no warĩ mũtego. Ũrĩa wakũigĩire mũtego ti ũngĩ, no nĩ Sonam Goyal. Sorry no, wĩtagwo atĩa? Mama Tiru. Agũtegire na njĩra njũru, tondũ endaga ũkorwo ũgĩthiĩ njera nĩgetha ahote kũhikĩra gĩtonga kĩu kĩaragia ũũru. Nĩ ũhiki wakwa. Angĩkorwo no nginya ahike nĩ tondũ wa bamĩrĩ yakwa, nĩ ngwĩka ũguo. Mũhikania, niĩ nĩ ndamuonire horu-inĩ ya ũhiki. Nĩ mũndũ mwĩtĩi ũhuana mũgũrũki, Mr.
We, nguria niki ureka? Nĩ meciria makwa ndĩrahoreria hanini. Tondũ marakara marĩa niĩ ndĩ namo thaa ici, ndingĩenda matũme njĩke ũndũ mũũru, ũngĩtũma ndũrĩ ndĩrirĩte. Rĩu nĩngũhota gwĩciria na meciria mega. Ũrĩa niĩ ngũkorwo ngĩka na Sonam Goyar. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Haya, Bragia, ira tole na andũ Fahari Homes na maranjĩra ngure nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na racigũra cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na kire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way nacio ndigaru kana ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Nĩ njĩtagwo Peter Gĩthĩnji kana Gĩthĩnji Tropical. Nĩ ngũgeithia arĩmi othe a bũrũri ũyũ witũ na makĩria mũno arĩmi nyendete mũno arĩmi a mathĩra, arĩmi a kahũa, arĩmi a macani, a makadamia, arĩmi a matunda, arĩmi a ngũkũ, arĩmi a mboga na indo ingĩ itiganĩte. Nĩ ngũmwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Nĩ ngũmũria na gĩtĩo kĩnene mũno twĩkĩre kĩo ũrĩmi-inĩ witũ, biacara-inĩ citũ, gĩthomo-inĩ gitũ na mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Nĩ ngũmwĩhoya tũgĩe na ũmenyereri mwega barabara-inĩ nĩguo tũthiĩ tũkinye na tũgacoka gũcoka twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Reke tuge mũrĩmi ateithĩke. Merry Christmas, Happy New Year. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Balance them ball, balance them ball. Balance the ball, balance the ball. I take them ball. I take the ball. I put it here. I put it here. I pay better. I take them ball. I take the ball. I put it here. I put it I here. gatendeika. I gatendeika. Niĩ njĩtagwo Gĩkonyorekana Uncle Gix. Na niĩ njĩtagwo Wakarĩndĩ wa Ndeithi. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamonde. Atĩ na kũgerera kĩndũ tũgwĩta thĩrĩrĩka na Inoro FM tũramwendithĩria mwaka mwerũ wĩna umithio nĩkĩo tũrauga Happy New Year. Nampenda nani, msichana mmoja nani, mwembamba kindongo nani wa Kalende. Happy New Year my love. Happy New Year my love. Tata, njata ya Savinema nĩ ya mũnyaka tondũ korwo tiguo mũirĩtu ũrĩa ũtendetwo nĩ mũthuri wake ona kana thoni yake kana akendwo nĩ atatawe kinyagia cowe we araikara kũu na thayũ mũingĩ na hĩndĩ yothe angĩgeria ingĩre thĩna-inĩ kũu kũhuanaga ta kũndũ gwatuthũka mũrimũ mwerũ
andũ othe makahanyũka gwetha kĩhonia kĩaguo. We rĩu tiga kwarĩrĩria mũnyaka wa Savi, wĩcirie ũhoro wa mũnyaka waku. Aca Bridges, ndiretĩkanĩria nawe. Savi we ndegwĩka ũguo. Mwarĩ wa maitũ, nĩkĩ mũraiguithanĩria ona itamũhete rũtha? Atĩ Savi we rĩu nĩ arehete wagagu mũingĩ nĩ ũndũ nĩ gũkoma mũthenya. Ũndũ ũcio nĩguo ithuĩ tũreciria. Mũirĩtu ũrĩa ũtendaga kũhurũka tondũ onaga kũu nĩ gũte mahinda. Angĩhota atĩa gũkoma hwaĩ-inĩ wothe atarĩ na thĩna nginya niti yamwe akaharĩria maruta. Atĩ Savi agakoma mũthenya? Mũtirona maya nĩ magegania. Ndĩna ũma atĩ hena gathĩna. Ũrĩa niĩ ndĩrona inyuĩ mũroya ũndũ ũyũ na ũritũ. Rĩngĩ we rĩu ũtukũ ndanakoma toro mwega togũkorwo nĩkĩo gĩtũmi. Bridges, rĩu tũtindaga tũkĩruta wĩra mũthenya mũgima. Mũthenya wothe mũgima twĩ wĩra-inĩ. Ona gũthiĩ atĩa gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkora tũgĩcũnga toro mũthenya ca. Newton, kaĩ we ũriganĩirwo rĩrĩa Savi arutaga wĩra overtime nginyagia shift cia ũtukũ, hĩndĩ ĩyo we nĩ akomaga mũthenya nĩgetha agĩthiĩ wĩra rĩngĩ akorwo e sawa. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra ũndũ wa bata mũno wĩgiĩ mwarĩ wa nyũkwa Savi. We rĩu ehithanagia na hitho na akauma thĩinĩ wa nyũmba ũtukũ na agaikara nja ũtukũ mũgima. Tata, nĩ hĩndĩ ndanyita ũrĩa Dimpie kũnjĩraga. Atĩa? No nginya hakorwo hena gĩtũmi kĩnene mũno gĩa Savi gũthiĩ ũtukũ na nĩkĩo kĩratũma agerere mathĩna. No rĩu karĩ kwathiaga na nĩkĩ gĩkĩ wekaga? Kwaria manie ndingĩhota kumaga gũkũ ũtukũ mũthenya na ngathiĩ. Wonagĩria ũkĩrĩ ũtukũ na ngore ndirĩ kuo ona thutha wa niĩ kũmwĩkĩrĩra fani gũkorwo thĩna-inĩ. Mwathani we ũramũkĩra ũgoci mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mũhunjia, kwaria ũhoro wa ma nĩ njũĩ atĩ maũndũ mothe megũthiĩ na njĩra njega. Thaa ici ndĩna wĩra wa bata, nĩ ngũthiĩ tuonane. We mũndũ wa mĩhang'o, ndwagĩrĩirwo gũkorwo na mahenya mũthenya ta ũyũ. Atĩ wauga atĩa? Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩehera igongona-inĩ. Mũhunjia rĩu we akorwo nĩ ũgũbatara kĩndũ gĩothe kĩ haha ũguo. Savi ũrĩa njutĩ yake nĩ ya mũthenya nĩ abangĩte indo, hatirĩ bata ngorwo ho. Reke ithuĩ tuonane. No niĩ rĩu ndigũgwĩtĩkĩria. Atĩ wauga atĩa? Atĩ nĩgetha igongona rĩrĩ rĩa ramayana rĩkinyanĩre no nginya hakorwo na mũtumia mũhiku ikarĩte haha, tondũ kwaga gũkorwo na mũtumia mũhiku igongona-inĩ, igongona rĩrĩ rĩtingĩkinyanĩra. Tarora, ona tawa nĩ ũrahorerekera, nĩ ũgwĩkĩra maguta. Mũhunjia, rora harĩa, ndiagĩrĩire ũrauga ĩ harĩa, nginyagia mbamba ciĩho, we no wĩyoere. Nĩ ndathiĩ, nĩ tuonane. We ta igua, nĩ ngwaranĩirie na mũhunjia ũrĩa ũgũkĩte mũthenya, nawe anjĩra atĩ mũirĩtu wa mũthenya aranyitanĩra wega. Nĩ kuga ndirĩ na ũndũ ũngĩ otiga kwaria na UD nĩgetha ethe mũndũ ũngĩ wa mathaa maya. Atĩ niĩ ndikoragwo na kĩharĩro nĩguo. Reke niĩ njarie na UD. Mũhunjia tiga, ndikuona bata wĩre UD. Nĩ ngwĩkĩra thiagĩ mwaki-inĩ, ndĩrauga gwĩkĩra tawa-inĩ. Reke ngwĩkĩrĩre ndũkamũhũrĩre. Ngai, nĩ thĩ ithano irorete na niĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩbuata Savi nĩgetha amenye nĩkũ kũu mũirĩtu ũcio athiaga ũtukũ.
KCSE graduate. Want to become a medic? Train at Jordan College of Technology. Enroll in our School of Medical and Health Sciences for courses like mortuary science, orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, caregiver, dental surgery, biomedical engineering, nutrition, health records, healthcare support, community health, science lab, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, co-curricular activities, and have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply today for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Giana mwake wa guikara kundu kwina barabara thondeke wega, kwina mai ma kuigana, thitima, matawa ma sola, pavement cia kabro, ugiteri na kundu kuhoreru na kwina ready title deeds. Angikorwo ni wihariirie gwaka muci uria toire wiririirie kana uretha handu ngeigithia, Thika Groove Chania ni kurakuhingiria maya mothe. Buroti ciri barabara-ini ya Thika guthie Gatanga, ndagika 5 tu kuma Blue Post. Wigwatire ADA Acre Residential na 3.8 million, quarter acre residential na 7.3 million na nuthu acre residential na 14 million. Thimo ni 0709 677 377. Finsco Consulting Africa. See it, love it, own it. Wega njetago Mary Mwihaki na nĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu na rĩu no rwĩgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860 *411#. Thengio mũno na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Mpigweka kwaria ma haru ndirira hariririo hoya mahoi-ini matikurika kana mundu utaga wira guku nikio nikarakarite ugu tokoro nikiuria Muraiko waku murekia thi Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwarigwe na igu ndukunye gutu gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio goko gicunje ga 10 na ureira story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ngira urakwa kamundu karagia utatoka mie tukana hitukwo ni magegania ma Central Cinema marigo methege bao nigwenda na muonia wendo uri kwatae kwendaga ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
Mohoro ma hinahi. Uria wari muthiriti wa hakuhi wa Governor Steve Jomo, Amos Kuria, nionekanite akuite mututu-ini wa Hika. Afitha borithi ni mambikite uthuthuria niguo kumenya kiria kiracungiriirie gikuo giake. Gikuo giake nikimakitie andu aingi. Arare umwe wa aruti wira ara ehokaku na kuringana na ripoti iria iratukinyira thiko nini mbere ya gikuo giake arari mufute wira. Oh, my son. Hey. I did. Wow. Yes. Papa, look at you. Diega ukolo kenetio. Wait a minute. Nigetura kugwira. Nĩ ndagĩtarĩ ũhete thiri. Njikaraga ndĩ mũkenu hĩndĩ ciothe. Nigetha tũmĩrimũ tũu tũranjema. Tuoka tukora. Na nigetha tũre biũ rĩ, tũthiĩ raundi ingĩ. Sawa. Iko. Twende. Ai, ũguo nĩ ngũkĩhota. Nĩ ũkũhota. Twende basi. Twende mwanangu. Zunguka. Wewe. Guy. Wow. Hey, favora tukongoyagira. Nindoko na horo wake ha. Horo wake ha. Yes. Nikush. Kusinekeka. Kusinea tutiga. Wakua. Yes. Yes. No wakwira. Ndonete news-inĩ we. Niĩ thikũ ici ndionaga news. Tondũ warora news hingo ciothe no stress. Ng'ano njũru kuna kũrĩa kũngĩ. Niĩ ndiĩroragĩra. Ningĩ rĩu kũringana na ndagĩtarĩ. Maũndũ macio nĩ ndĩrabatara gũikara ndĩ mũkenu. Ũguo niĩ news thikũ ici ndiĩroragĩra. Aca. Niĩ wĩko wakwa nĩ gwĩkenera. Na nĩkĩo wangora ngĩina. Ũguo kũina. Ngenywa kanyamu. Ya, ugo niko kwa githie. Kush daleo. Ai. Kush ukua, kush. Ai. Kaguthia gate. So sad. Ni urumono.
Hai we Nyambu. Uri o guku? Ukuingira guku nginya ri? Urenda thieko. Urenda njiki atia na andu theru ni mamenyete uhoro wa ma. Kuhingira guku gutiguguteithia. Niĩ ndĩreriria gũkua kana thiĩ kũndũ kũraihu biũ andũ matanjũĩ. Aca, Nyambu ndũkauge ũguo. Ndũrĩ wiki. Na nĩnjũĩ maũndũ maya mothe ũragerera thaa ici nĩ megũkinya mũico. Atia ũreciria niki nĩ akũnjohera rĩu aramenyere gĩthecanu gĩthe wa Alpha. Githĩ ndũmũtarire kĩrĩa gĩathire na mbere. Nyambu ndũkemene. Wĩyũmĩrĩrie thaa ici nĩ ũndũ waku na kana gako ũkuĩte. Sawa? Nyambu, ena ũndũ ũngĩ. Kuci nĩaronekanire mũtitũ-inĩ. He mũkuo. No, there's something wrong nawe Ndegwa. Niki kiuru nawe surely? Nĩnjũĩ ma nĩwe ũratũmanire makũcũragwo. Nĩ ũkũnjĩra ũhoro wa ma? Niĩ ndĩrakwĩrĩte o deal nake, niĩ ndinakwĩra ũmũrage. Rĩu ĩyo nĩ kesi twĩnayo igoti-inĩ ya kũragana, nĩ wakĩũraga mũndũ ũngĩ. Nĩ tũcoke twĩke atĩa? No, Ndegwa, that's not right. Kikiuru nawe. Tũcoke twĩke atĩa? I'm not for this, Ndegwa. I am not for this. You are not for this. Karen, ndũtiga gwĩtua. Na githĩ rũgire nĩ mũrekeria narua? Yeah, but yo, no, not yo. Meciria gĩkundi nake atĩa? Oke ũkũ ndĩmũhe wĩra arutage. Handũ ha gũka ũndũ gatũgĩirie kanua, ũbatiĩ gũkũngũĩra. Tondũ nĩwaigua nginya suicide note nĩ nyonekanu crime scene-inĩ. Ĩni, nĩ arauga nĩwe wageragia kũraga Lea. Kwanja ndĩraigua nginya ararĩ na stress. To mũtumia wake nĩ aramũtigire. Na nginya mũthuri waku akamũbuta wĩra. Yes. Alikuwa na stress. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Muriega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twene mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thigũkũ. Tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurire thimũ namba 0708 00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Marito kuhaririirie Inoro thaa ithatu. We have 4 suspected Kenyans who are trapped in this building. Adwana gwikwirwo guthikwo ni nyumba imomokete South Sea. Thirikari kurekereria mbeca cia githomo. Oya tumie! Ciana citũ cigothirĩra gũkũ. Mutumia gukwira kinyũrĩ-inĩ kia njohi cia ibango na ikuru.
ona korwo riu tutiraria na thimu amwe nimo mararia amwe matike ndu marumite tutikwenda mbia cia thimu. Arĩmi a kahũa gũtetia wĩici wa kahũa Kĩrĩnyaga. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Tutabi twiri tugumagira mumera wa cherry tomatoes. Aphids. Aphids. White flies. Now. Hello? Wagithi madaguthitha nduguki umuthi. Ndina shift igiri. Ira cucu ni ngamwaririe rucio. Ndi sawa. Ithe ndirakwira ndi sawa. Kwana tia Mrs. Pretender. Ndukanyambiririe. Urehenagio ukuyirira Nick kurera mwana tari wake ginya ri. Gatigana nanie na ginya nduyu horo wa ma. Oro riku. Ithe wa Alpha no. Ithe tiwe ndiroria. Dia kulinde wa Alpha no. Ni ndiri na hinya wa kuhurana na shaitani. Na ushaitani ucio waku ni muhote ni thakame ya Jesu. Pretender of all pretenders. Ate Vigi Maria. Ni magidukajikeria kanua. I'm going through a lot. Na ndikwenda stress iki please. Aya, you are going through a lot. Na wena stress. Riu ona ndukigite reke ngongerere ingi. Ona ni wega ogwa andu othe ni moka kumenya wewe nyoka. Thaici gutire mundu ungi kwandika wira. Ona ndungiteithiria. Riu thaici ugucoka boss ni ukarime. Ni haku. Magi.
Nani Makushi ni arakuire. We Makushi. Ndari ho cool. Nani gunda mwaririe urumuthenya ucio akuire. Nani aranjitete kuhoya muhera. Ndiramwariria urura ndiramwira ndakanahurire thimu. Ikimenya atĩ ria mwisho. Cool. Niona tari moguo. Bloggers marauga ni kwiruta muoyo. Bloggers yana ku. Utiri bloggers hau. Ni thina ma. Ndikareta ndego mapesa maranindire Kush. Mamoria kitu utiri bloggers. Mamuraga niki. I have lost everything. Everything. Na thaici ugo turaria nawe haha. Mutumia wakwa ni raumira mucii. Kana wi kuri ari? Menya ndimuria. Ucio mutumia ti hindi akigea haki. Aikari araona ndangihotana na mundu tawe. Kush, you don't deserve a wife. Tiga stress Karen. Kusia kwa ngoma riu cira witu ni mutiru. Tiga ukunja githithi ni gutuma thigari magwiciririe. Tegwa. Ejo mwamenya ni uroragire Kush. Tiga kwaria uguo. Ndi mubango utware waku. Ni ndukajigire kigenyo. Umanye ciana cia Kush. Mutumia wake. Kairu ni joke jike. Ni guturari urata na mutumia wa Kush. Ni joke jike atia manyika. Murata uriku. We nduri murata ungi ubatie gukorwo kitiga nie. We ni twahanaine. Tegwa ni ndihanaine nawe ona hanini. Na ndukananjire uguo ringi. Actually, ni uko regret. You will pay for this. Wathi na mbere kwaria uguo ni okuoho ni undu wa ikuo gia Kush. Ni ndirenda witue ta gutari undu wikikite. O ta uria wetuire riria waikirie ria kirurumo-ini. Wigirie maithori ma king'ang'i. Na please tutibati gukorwo tukionwo hamwe. Uguo ndugoke guku na ndukahurire thimu. Niki ndegwa, niki? Pio saini mathari macio ma ndigano. Kwanja muratorea wakwa billionaire. Aragwitira matataki. Ndiramutumire mbica. Ya reason tiri kwanja wejete macuire macio. Arigwa kuguruka. Okuona atia? Tegwa. Mapesa. You are an animal. Wewe nyama yake takawe. Kush barafu ni daishi. And all you can tell me ni nonsense shia mudu ya Amerika bata. We nyama we. You will rot in hell. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ. Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte.
Musaba. Kuti gwitwo muci. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Apuna time bei aiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todhi. Wewe. Jokete ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni. Kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana. Na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tugakũrehera aini ũtangĩtigithia na togo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia. Na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ Mugithi nĩ tũcemanie. Maarĩ nĩ megũitĩka manya megũitĩka rĩu ndĩrenda gũkwendithĩria mwaka mwerũ mwega wĩna yũrũ nĩ irathimo cia Ngai kuma ti mũgambo wa mũrĩmi ũyũ mwaka reke ũtuĩke mwaka waku wa kĩrathimo mwaka ũkũhingũrĩra maũndũ maingĩ biacara ciaku mĩgũnda yaku na maũndũ marĩa mothe ũreka reke rwĩmbo rwa ũtorania rũkoragwo rũtikauma kanua gaku muma ũtukũ na mũthenya tũkoragwo twaina rwĩmbo rwa ũtorania tũnyitanĩire twĩta team mũgambo wa mũrĩmi wewe ta mũrĩmi na ithuĩ tũkwĩragia atĩ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mĩwĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twagũtegera na wendo. Happy New Year, happy New Year. Mundu agĩa mwana amwoye baraikana nake ithe wa mwana ũyũ oke eyumĩrie ciria angĩgitĩra mwana ũyũ atĩ mwana ndangĩhota kwĩrũĩrĩra ihoto ciake we mwenyewe arũagĩrĩrwo nĩ aitha mũciari wake kana guardian wake. Mũngĩhikania na mũthuri na nĩ mwendana na nĩ akwĩra ciana ciaku nĩ ndenda gũcioya ĩkai nyamũ ĩtagwo adoption. Mwe, please. Kedeke. Shumakera kwa akishanike kirana yake. Nwerire inspector Karen ade ndaka kubuta kushigogona. Ndire ndiramwira. We urona ati tumwire ma. Kana nitushereiro. Ni ndiretigira. Ikimwira Karen orage kiama. Wire gavana ũrwama wire tu Magi gavana ũtũteithia atĩ nĩigua ndakarĩire tondũ ndĩramwĩrire andehere mwana wakwa niĩ ndirenda tũcokanwo nake matumwĩkagelea Magi tũithuika Magi na ndĩrenda njoe mwana wakwa njehere gũkũ Magi twĩmenyerere anake twĩmenyerere mũno Magi Dombaku
Kushma. Preguntia ngate. Mamuri aqui. Mamuri aqui. Kulijulia kana kora gihoro githwa mwana orantari we Niona kile kirathigithie ni ati ndigwiciria ucio no one mundu onao anikia nathiri uguo we kana muthuri wene tokorwo maybe kana mundu utaga wira guku nikio ni karakarite uguo tokorwo ni kiuria kiuria sasa ndiro ntari gwachumanie yes magda makire na kukutha ciothe guku ndamwandikire gũkũgwĩra no nonsense ngogi nĩ kĩkiuru nawe rĩu mũrarĩrĩria ũhoro wa baby daddy wa Nyambura itigo rĩu ũrenda gũtua gĩtheca nĩwe topic ya nonsense icio wĩkaga online nĩguo ngogi yo indo ona wewe indo ndĩrakuona coka iwĩra You mean is the alpha? Tekeleza. Wonders will never see. Ndara ngona maritho macio. Mano, you Nigesha Nyambu like this. Like this. Kuna mundu wa gufuata. Asa, nikiurehuga hugo guta mundu ena guo yake umufuate. Nijua ndwera moragire Kush. Yes, na toko theci ni matufuatite. Kiomoi. Wewe tatiga. Kush ndari suicide. Tikuyuraga. Suicide yana kukiuria. Hau hatirari suicide. Kush oragiro ni Karen na Deo mapesa. Wewe. Tatiga. Nada ni ofisini kwa lego mapesa. Ndakora agikenera kile ndimuteithagie gukena. Kumbe no minyororoga magiwe. Kiuria, ndaigwirire na maya makwa magibangura mekuruta kushigongona ni haku. What? Nikwaje ndirerira muno nikitirire Inspector Daniel Tene. Na kerea harati ndakiuga ndikamwire ati kare nahota kuraga kiama. Wewe na weri lea ni mundu akubanga mundu nake. Muthigani ucio snitch ucio surely. Lea ni aretigira no todo governor aruga ati macokano no macokano kana matigacokano no one cares. Who cares? Asha kiuria leo na ndarenda governor ndarenda macokano. Leo na ni acenjirie rica renda tukwihota. Wewe magi wajita hatwariri horo wa muguruki ucio kana wajita hatu unjire maundu mangi. Sawa. Asha tigana no horo ucio basi. Rurecire tugwika ti horo uyu. Karen na Ndegwa no ginya maikio thiini. This time for good. Hau nema kogo twire Inspector Daniel horo wama. And this time tukona evidence jiganu aira aiganu. Nuona? Mesiragia niyo tumena pia. No more bloodshed. No more bloodshed nyodo wao. Yes, no more bloodshed. Kari asio. No one is above the law. Mesiragia what? No more Kush. Ati tudugo kumena bia no morage. Riu Kush ni athio uguo. Mwana ki urari mwega. Ai. Angiko no morage Kush urecire ithuĩ twiha.
New Year. Yes, we uratwirorera ino ni tabarira ya wirekererie. Yes, na we mwirori wa Inoro TV na mafans aitu othe handu ya Roma. Turamuria mwaka uyu muthie na mbere na gutunyitira oturia mwatunyitirie the last year. Tukauga mwaka uyu wa 2026 ni doba kwa wingi gekena nake na besha. Turamuhoera mutonge. Happy New Year. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Looking for a reputable institution of higher learning? Enroll at Jordan College of Technology, Thika. We train marketable and skills-based courses in journalism, engineering, catering, food and beverage, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. With fully equipped, cutting-edge facilities, affordable fees and exciting co-curricular activities, Jordan College is your best choice. Apply now for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mama Kanana, nyendelia mutu. Bayangano faster. Madhe, kawaida. Ala, kare osho. Moigaga ne thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahe nio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pia pshori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Nĩ njĩtagwo Peter Gĩthĩnji kana Gĩthĩnji Tropical. Nĩ ngũgeithia arĩmi othe a bũrũri ũyũ witũ na makĩria mũno arĩmi nyendete mũno arĩmi a mathĩra, arĩmi a kahũa, arĩmi a macani, a makadamia, arĩmi a matunda, arĩmi a ngũkũ, arĩmi a mboga na indo ingĩ itiganĩte. Nĩ ngũmwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Nĩ ngũmũria na gĩtĩo kĩnene mũno twĩkĩre kĩo ũrĩmi-inĩ witũ, biacara-inĩ citũ, gĩthomo-inĩ gitũ na mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Nĩ ngũmwĩhoya tũgĩe na ũmenyereri mwega barabara-inĩ nĩguo tũthiĩ tũkinye na tũgacoka gũcoka twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Reke tuge mũrĩmi ateithĩke. Merry Christmas, Happy New Year. Riu kwigwatira skiza ya rwimbo ruru ukuhinya *860 *281#. Ririkana Inoro ni mucii wa aini othe. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
amukira ngeithi cia mwaka mweru amuturi o tariki 2 mwaka-ini wa 2026 mwihoko wakwa ni ati ndugwitigira kwandika kioneki giaku na namba nene titikire kunyitio geni thiini wa mutamburuko wa mohoro ma thaa 3 ningi guthomera ritwa riakwa ri wakaruro wa nyuto nake muteithiriria na njira ya cieko ni Liz Wangari no mbere ndaya ndizikiria tukumenyithie mamwe ma maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi mareto kuhaririirie Inoro thaa 3. We have 4 suspected Kenyans who are trapped in this building. Adwana gwikwirwo guthikwo ni nyumba imomokete South Sea. Thirikari kurekereria mbeca cia githomo. Oya tumie! Ciana cito cigothirara goko! Mutumia gukwira kinyuire-ini kia njohi cia ibango na ikuru. Ona korwo riu tutiraria na thimu amwe nimo mararia amwe matie kindu marumite tutikwenda mbia cia thimu. Arimi akahoya gutetia wici wa kahua Kirinyaga. Na tukiambiriria ni ati mihango ya gwethana na andu ana aria marerikana gukorwo makwamite matigari ma nyumba iria imomokete mathaini ma rucini mwena wa South Sea mucini wa Nairobi no irathi na mbere nyumba ino irerikana kugwa mathaini ma thaa 10 cia rucini kuria eri aria makwamite nyumba-ini ino ni arangiri na eri ni ehitukiri a barabara ikwa wa Bushi atinda mwena ucio no uratuhingurira na rivoti ino. Ino ni mbica ya kamera cia CCTV ironania nyumba ino ikiharuruka mathaini ma thaa 10 cia rucini. Kuringana na Minister wa motungata ma muingi Joyfrey Ruku kwaya gukorwo na andu ana aria makunikitwo ni matigari ma nyumba ino. We also want to inform Kenyans that we have 4 suspected Kenyans who are trapped in this building or in these rubbles at the moment. Aikari itura riri ni mamenereirie waki uria ukoretwo githie na mbere makiuga aria mararugamirira miako ino na makiria itura-ini ria South Sea ni andu matakinyaniirie ikiro kuona maumite bururi-ini wa Burundi na Rwanda. Kazi ilikuwa inaendelea vizuri sana. Lakini foreigners wakati wameingia wakati na wa Burundi, mimi nikisimama na mafundi wangu wakarusha mshahara chini. Hiyo nyumba ambayo mnaona pale nyuma imeanguka, hiyo ni Maburundi ndio wamekuwa pale na Wakanda. Kwa sababu wanalipwa pesa kidogo, shilingi 800. Oho makimenereria kwaga gukuruhania muingi mihango-ini ya kuheana mawoni kuria maugite aingi ao makoretwo mari nduma-ini ya kwaga kumenyariria miako ino iratabanio ona kana aria maratabania mawira maya ndeto iria nyititwo mbaru ni MCA wa itura riri Abbas Khalif. If these guys were really involved with the county government, were involved in the MCA's office, I think a lot of issues would be. But hata wako on the dark. Sisi as residents were on the dark. Unaelewa? So I think the main issue here ni county government to pull up their socks. These things have not haijaanza leo. Sauti kupiga kelele juu ya whatever high rise is happening haijaanza leo. Ihinda-ini riu family ciaria marerikana gukorwo makwamite ikiuria thirikari gutabania mihango ino nayo niguo guthikoria endwa ao mari muoyo kana makwite makiuga mihango ino ni iratabanio na njira ya thie ya makiria. Tangu saa 10 nyumba iliyoanguka mpaka saa hii hakuna respondents vizuri ambao inaweza ondoa hizi mawe ya kuokoa maisha ya watu, hatuoni. Hii tinga ndogo na hii watu saa hii wanavaa reflector ndio wanakuja saa hii. Na tunaona hii ni too late. Kuri uguo thirikari yugite ni yambikite uthuthuria baranginyo wa gwethana na kirei kia nyumba ino. We will go into details of exactly the negligence which was there, what caused the collapse of this building, and all those who have been involved
Nyumba eno iri thutha wakwa imomokete thutha wa gukorwo ihitukitie gorofa ingi inya kuringana na marua maria maheanitwo ni wabici ya county government ya Nairobi kuria agirire gukorwo igiakwo gorofa 12 riu ciuria cikiyumiria cia no waheanire marua na rutha rwa nyumba eno gukorwo igiakwo na kuhitukia ikiro handũ-inĩ ha Inooro TV de South Sea muciĩ wa Nairobi aritwa riakwa ni Ikua o Aboshi. O hindi nyumba ya momoka tora tuothe twerekagĩrio kũrĩ thirikari cia county oro hamwe na ruhonge rwa gũthũrima waki wa manyũmba bũrũri-inĩ NCA kuona aya nĩo mabatiĩ gwĩtĩkĩra waki na ihinda kwa ihinda magathũrima ũrĩa waki ũrathiĩ na mbere no hihi rĩ nĩ marutaga wĩra ũyũ na kinyi kana hihi mbeca nĩ cijanagia moko. Gitonga wa Wambui nĩ aramũrĩka ciĩgiĩ kũgũa kwa nyũmba ya South Sea igũrũ rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa nyumba ya gorofa 16 kumomoka mwena wa South Sea Nairobi, ciũria nĩ ciũrĩtio ciĩgĩmainie na ũkinyanĩri wa nyũmba iria irakwo kuona gwa ica ikuhĩ ikoretwo igĩkunũka ta makuno makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na maratathi marĩa twamũkĩrĩte kuma kũrĩ kaunti ya Nairobi, nyũmba ĩno yahetũkirio tarĩki 19 Dithemba mwaka wa 2023 na yabatiĩ gwakwo nginyagia gorofa 12 na haha niho waki ũyũ wanjĩrĩirie. The people issuing approvals to buildings and cannot come and supervise and see if the buildings are getting to the standards that are needed will have to face the law. Agencies involved in approvals and all that, I really think they put a blind eye on this, as the guys who are around here say this building has been going on for the last 1 year and it's been going too fast. No we tariki 11 mweri wa kanana mwaka wa 2025 waki ũyũ ũkĩrũgamio kuona nyũmba ĩno yakinyĩte gorofa ya 15 mũgaro wa gorofa 12 iria ciarĩ njĩtĩkĩrie na nginyagia kũgwa kwayo ĩtĩkia kana ũrege waki ũrerekeire gorofa 16 maitho-inĩ ma thirikari ya county oro hamwe na rũhonge rwa NCA. Anytime you ask, they'll tell you they know who is who in the government. Buildings are coming up here in South Sea, some of them even in a year or two. More than 16 to 15 floors are done. Eno tiyo nyũmba ya mbere kũgwa gũkũ bũrũri-inĩ na rwĩmbo rwa nĩ tũronaga nĩ kũgwa kana waki ũrarĩ mũrũgamie no ũgathiĩ na mbere rũkainwo nĩ aingĩ ona gũtuĩka twara tuothe twerekagĩrio thirikari cia county oro hamwe na rũhonge rwa gũthũrima waki wa manyũmba bũrũri-inĩ NCA gũkĩrĩkana atĩ gũkũ mbeca icenjanagia moko nĩguo mũndũ ahetũkĩrio mwako wake ona atekũrũmĩrĩra mawatho. Ũhũthĩri wa indo cia gĩkĩro gĩa thĩ ta thimiti, cuma na mũthanga no ũndũ ũngĩ ũracũngĩrĩria nyũmba kũgwa gũkũ ingĩ ikĩrĩka na ihenya ta irakwo na mĩcakwe. As residents, we do not know who has approvals, who doesn't have. We just see buildings coming up, which is a big concern as well, and I think we should be more involved. Akenya arĩa maikaraga mataũni-inĩ mũigithio wao rĩ nyũmba ici cia gorofa marenda thirikari ĩthũrimage na ritho rĩa hakuhĩ waki wa nyũmba ici kuona ikoragwo ikuĩte mamirioni ma mĩoyo ya andũ na mũkoroko wa mũndũ kana gakundi ka andũ ndũbatiĩ gwĩtĩkĩrwo ũhũre thũgũrĩ na mĩoyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ĩtagwo Gitonga wa Wambui. Muthia thirikari nĩ ĩtũmĩire arutani anene thukuru-inĩ cia secondary marũa ma gwĩkĩra mũkonde atĩ bithi thukuru-inĩ cia kũinũkwo ti nyongerere. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩrarĩ ho thutha wa mũmbunge Ndindi Nyoro kũhithũria thirikari ĩrarĩ na itanya rĩa kuongerera bithi. Oho ministry ya gĩthomo yanĩrĩire bilioni 44 na ĩrĩkĩtie gũtũma mathukuru-inĩ rĩrĩ arutwo mareharĩria gũcoka thukuru-inĩ kwambĩrĩria gwa kiumia gĩũkĩte. Mwangi wa Maina nũratuha riboti ĩno. Marũa-inĩ marĩa mandĩkĩirwo arũgamĩrĩri a gĩthomo itarũ-inĩ cia bũrũri kaunti-inĩ icigo-inĩ cia ũmbunge hamwe na kwandĩkĩrwo arutani anene, ministry ya gĩthomo ĩkindĩrĩte marĩhi ma bithi ikĩro-inĩ ciothe cia gĩthomo ti nyongerere. Marũa maya maninĩte gĩthagathago kĩrĩa kĩrarĩ ho thutha wa thirikari kwendekithia aciari thukuru-inĩ cia secondary cia kũinũkwo mongererwo bithi na ciringi 9,374. Arutani anene thukuru-inĩ cia kũinũkwo mararĩ nduma-inĩ kuona matiramũkĩrĩte riboti njithĩranu kana thirikari nĩ yongereire bithi kana aca thutha wa mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kũhuha biringi
Nyoro arathite thirikari kurekereria marua meru kuri arutani anene makuga gutire fithi nyongerere. Gukiri uguo Minister wa Githomo Julius Migos Ogamba ateterithitie thirikari iguthie na mbere kurihira o murutwo thukuru-ini cia secondary cia Kuinukwo ciringi 22,224. Hĩndĩ oyo Minister Ogamba anĩrĩire thirikari nĩrekereirie ciringi bilioni 44 kuri mathukuru arĩ kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo tamu-inĩ ya mbere ĩrĩa ĩkambĩkwo tarĩki 5 kiumia gĩũkĩte. Ciringi bilioni 3 igairwo gĩthomo kĩa bure kĩa mũthingi, bilioni 14 ikagairwo thukuru cia junior secondary na bilioni 26 ikagairwo gĩthomo kĩa tũhũ thukuru-inĩ cia secondary, irathi-inĩ cia form 4 na form 3 iria irathiĩ na mbere, hamwe na thukuru cia senior iria ikambĩrĩria tarĩki 12 Januari ĩno. Oho arutwo arĩa maraingĩra grade-inĩ ya 10 thukuru-inĩ cia senior na no marenda gũcenjia thukuru iria metĩtwo makaheo mweke ũngĩ kwambĩrĩria tarĩki 6 nginya tarĩki 9 mweri ũyũ. Ĩndĩ mahoya ma gũcenjia matumwo kũhĩtũkĩra thukuru ya junior secondary ĩrĩa mũrutwo arathomagĩra kana thukuru ya senior kũrĩa angĩenda gũthiĩ. Hĩndĩ o ĩyo aciari na arutwo matinda matuka-inĩ makĩgũra uniform na indo ingĩ iria irabatarania rĩrĩa arutwo mareharĩria kũhingũra thukuru. Arutani anene mathukuru-inĩ morĩtio gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩmatũmĩire nĩ gĩkũhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na gũtirĩ mũrutwo ũkũimwo mweke wa gũthoma. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na kũngena kuo nĩ atĩ mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akorirwo akuĩrĩire mũciĩ-inĩ ũmwe kũrĩa kwĩrwo nĩ wa ũrugi na wendia wa njohi cia ibango itũũra-inĩ rĩa Vision wadi-inĩ ya Kiamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ maigĩte mũtumia ũyũ akoretwo akĩruta wĩra wa ibarua, ĩndĩ ũmũthĩ manyita riboti atĩ nĩ athinĩkanĩire na njĩra ya kĩriga kuona nyũmba-inĩ yake ya gũikara mũciĩ-inĩ ũyũ uma na matata ma thakame. Robert wa Maina mwandĩki witũ kuma Naikuru nĩ ekinyirie mũciĩ-inĩ ũcio na tũharĩrĩria riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Vision mita nini kuma kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Heshima wodi-inĩ ya Kiamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ Naikuru. Nĩkuo Priscilla Nyambura akoretwo akuĩrĩire gũkĩrĩkana nĩkuo kĩmamo ngũthi kĩa wendia wa njohi ngananie kũringana na aikari aya. Atumia ciana citũ cigũthirĩra gũkũ gwatuĩkire nakuo gũkũ nĩ romba gwatuĩkire rojini gwatuĩkire kwandĩra cia kũrebia gũkũ ũyũ atumia mwĩkũ. Andũ a bamĩrĩ ya Nyambura nĩ macakaĩte kumana na gĩkuũ kĩa mwendwa wao ũrĩa maugĩte manageria kũmũhĩta kuma kĩmamo-inĩ gĩkĩ ndĩ gũkarema. Tũkoria atĩrĩrĩ mwana witũ tweterwo ekĩimba Ngai Jehova Mwathani tũmũgĩraga mũciĩ atĩ nĩ gũikara maikarĩte ũru mũciĩ gwĩ sawa ana arĩa manyuaga gũkũ nĩ aira twanamũgĩra mũciĩ ũyũ. Ndagũrĩirwo thimũ nderwo Nyambura ndarĩ muoyo. Nyambura tũrarĩ nake mweri wa 3 tũgĩthika my brother. Nĩ kĩmamo gĩkoretwo gĩkĩhahithia mĩciĩ mwena ũyũ kũrĩa atumia macakaĩte nĩ gũthingitha kwa mĩciĩ yao rĩrĩ na wanake matuĩkĩte ithayo na ngombo cia njohi cia ibango. Maabitha borithi makĩorotwo nĩ kũrekereria wendia wa njohi ĩno mũciĩ-inĩ ũyũ kwa mĩaka karũndo. Ciana citũ cithireire gũkũ cia airĩtu na cianake matigwete ruo nĩ njiguĩte ruo rwa mwana ngaigua igũrũ rĩa ciana citũ Ngai ndũmateithie. Ndirĩ na wakwa nyuaga tondũ ũmwe no ngaigua ruo tondũ ndĩ mũciari tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana nyina araikara akĩrĩraga nĩ ũndũ ũrĩa ũrĩire gũkũ ti gĩkeno. Thaa ici tweterwo kĩimba tũgwĩka atĩa nake mwene ndarĩ kuo mwene kũ ĩyo nĩ thakame na kũu ĩrerwo nĩ ya ngũkũ tũtirona manyoya. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kiamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.
Kugena kuo obithomo wa borithi kuma ceceni ya Tangi Tano Gilgil mwena wa Naivasha kaunti ya Nakuru ni akuite thutha wa kwiratha na njira ya kwihura rithathi. Riboti ria yandikithitio ni murugamiriri wa ceceni ya borithi ya Kongoni Corporal Bakari Juma yugite tariki 1 mweri wa mbere mwaka wa 2026 mathaini ma thaa 1:30 hwaini nirio maramukirire riboti ya mirirumo ya kurathukio kwa mishinga kirabu-ini kimwe kiria kioikaine ta kwa Lucy na gukinya marakora miri iri umwe wa mwene kirabu Lucy Wanjiru Njoroge uria urathathitwo nyondo cieri maita meri na kioro mwena worio ukirikana ararathirwo ni Corporal Collins Kochei uria uracokire kwiratha mutwe na gukua hau mwiri wa ofitha uyu wigite nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari ya Nakuru ugeterera uthuthuria wa miri nake Wanjiru aramukira urigiti thibitari-ini oroeyo. Arimi a kahua aria makoretwo urimi-ini uyu kwa ihinda iraya morite thirikari kugitira ruhonge ruru kuria maigite rurikoretwo rugitungwo ni mihinga mingi oria matuku marathi mathiete. Wici wa kahua marihi memwe kwa imwe nimo makoretwo mari ugwati munene ruhonge-ini ruru na ruria morite thirikari kumateithiriria hari kugitira urimi uyu na uria makoretwo mehokete kwa ihinda iraya. Boni Wathuku niwe tuhariririe riboti ino. Itura-ini ria Vision mita nini kuma kambi-ini ya wonjoria ya Heshima wodi-ini ya Kiamaina gicigo-ini mbunge kia Bahati guku Naikuru. Nikuo Priscilla Nyambura akoretwo akuireire gukirikana nikuo kimamo nguthi kia wendia wa njohi ngananie kuringana na aikari aya. Andu a family ya Nyambura ni macakaite kumana na gikuo kia mwendwa wao uria maugite manageria kumuhita na riboti iyo tuko tugishoga muhera ni undu wa riboti iyo tukorwo kirora uhoro wigie arimi a kahua aria makoretwo urimi-ini uyu kwa ihinda iraya morite thirikari kugitira ruhonge ruru ruria maigite ni rikoretwo rugitungwo ni mihinga mingi oria matuku marathi maigite ati wici wa kahua marihi memwe kwa imwe nimo makoretwo mari ugwati munene ruhonge-ini ruru na ruria morite thirikari kumateithiriria hari kugitira urimi uyu na uria makoretwo mehokete kwa ihinda iraya. Boni Wathuku niwe wina riboti ino. Githiine gia kahua gia kiritho thaiti-ini ya Ngiriabu gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga ni kwa arimi akuru magomanite na rita riri ari kwamukira iheo cia thiguku kuma thaiti-ini ino. Arimi aya kahua makiuga ati thina munene uria ukoretwo ukigumira ruhonge rwa kahua ni wici na ugori wa kahua na njira ya ngungo na undu uria utigaga arimi aya na ukia riu makiuria magitirwo. Tukoretwo twina challenges nyingi muno na makiria urimi-ini witu wa kahua kuri andu aya akuru na niki muthenya wa muthe tukire ni getha tugicire na tucire ni undu wa indo citu. Challenge ira imwe tukoretwo twinayo bere ne wici wa kahua uria tureta hawking kana farm gate. Wici ucio ni tumite arimi a kahua makora mena mathina maingi muno tondu aciari ta yakuru matirona toro no riu ni turabwa thirikari takorwo no bote kuingirira tukorwo twina sheria ingitethereria hawking nigetha tunine uboro wa wici wa kahua na ciari aitu magie nafasi ya gukoma magakoma makaiganira tondu nukoretwo kwina thina muingi muno. No tuge management ino egarie guka nginya kuria maturani tondu rimwe kuria maturani tuthinaguo muno ni ima kahua gututwira kahua tutekumenya kuma ngibota gubuata andu aria maguraga kahua na kuria maturani no mabote gutunyimbiria wicu kuria maturani na no tukene muno. Arimi a makiuga ati urimi wa kahua niguo ukoretwo manyitirire kwa ihinda ria miaka mingi na ungiaga kugitirwo maiya gukorwo hatika-ini nene. Riu tukerio boro athuria murona mugaba na atumia yakuru monde guti mundu ona umwe angibota kubuthira thimu tukaga tukabewa mbeca na management na magatwika maundu aria mangi monde koguo riu kubewa mbeca na thimu nikunina ruciaro ruria rukururu runde kuonania atirire tutira batana. Moritie thirikari ndigetikire gucokia mubango wa DSS uria wakorirwo giteanirio ni igoti makiuga ati marihi ma kahua na njira ya thimu ni ugwati munene kuona ati amwe matihotaga kuhuthira thimu ici. Ona korwo riu tutiraria na thimu amwe nimo mararia amwe matike ndu marumite tutikwenda mbia cia thimu tukwenda kurivagwa uguturivagwa twenda gukoba mbia tugakomba twenda kuthi kuria kungi tugukobithwa ni aria mangi
ndoro tutiakora turi akuru tugekwa gutuka tuika andu ega andu megwikini na kuringana na muikariri gite wa thathaiti ino Harrison Shoba matacoketie makinya ma kugitira arimi na njira ciothe na njira ya kuhamurithia broka wonjoria-ini uyu akiuga ati maguthio na mbere na guteithiriria akuru muno no ni tugeretie kubuthira njira imwe ta kubuthira masibo na block in charges ara tukoretwo twinamo tukathia patroni getha tuone aciaria matina gatoro na indo ciao ni ciakinya factory na njira yagirire uria ungitungiuria thirikari no uboro wa kumagitira tondu tari ungicuthia aciari atwinamo na 80% ara twinamo ta muthenya wa umuthi ni aciari above 70 ni aciari makirite miaka 70 na aciari akomera no maribeka wana thimu ni turonda ichanga moto andu-ina Inooro TV kuma Kirigicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Na riboti ya Boni Wathuku ni gutunegereria ihumuka ritu ria mbere twambe twikirie ni tugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi na koguo ndugathikura. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Goko St. Peter and Anne Medical Center Rwaka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhe utungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica niyo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Ward citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio labu citu ni cia kiriu koguo maumirira ni makwihokwo. St. Peter and Anne Medical Center twihoreri oratubatara makiria. Thigũkũ ya Christmas ni ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩra distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited ni marakwendera Christmas iyuirwo ni gikeno na mwaka mweru wina umithio. Muriega ithuĩ ta Top Care ni turamucokeria ngatho ni undu wa gutwarana na ithuĩ miaka iyo yothe na mugathie na mbere na gutwihoka na ni turamunyita ugeni guku kwa Top Care mahinda-ini maya ma thigũkũ. Oho ni tukuririkanagia ati ugitua matua ma kugura mugunda gia na upacireri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road ne 395,000 na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thigũkũ. Tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tosherere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390.
njitagwo wakiri wa Mbui wa Nyutu na ndirakwendithiria we mwirori wa Inoro TV na muno makiria andu nyendete akuria gwitu Maragwa constituency county-ini ya Murang'a thigũkũ njega na mwaka mweru wina umithio. Athuri, atumia, mbeũ njithi, nawe murimi, muhuri biashara, onawe urutaga mawira matiganite. Rekei twikire kio, twiyake na tukurie Maragwa itu. Mwaka wa 2026 Ngai aromuhe favor, arathime mawira manyu na murime gukumia. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ngatho muno makiria ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ. Ni mũmbunge wa maita matatu wa gĩcigo kĩa Kikuyu. Ni mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri na akoretwo arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President Ruto. Mũteteri mũnene wa agenda ya thirikari ya Kenya Kwanza. Uyu ni mũmbunge Kimani Ichung'wa. Uri mwandiki witu wa Ngũi wa Mwangi agĩte na gĩkaro nake kũigĩrĩra kabiro marĩa marekĩkire ũteti-inĩ oro hamwe na ũthii wa na mbere mwaka wa 2025 noho kũiga mũbango wake na wa thirikari mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2023. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega ya tũragĩa na gĩikaro na mũmbunge wa Kikuyu ũrĩa nowe mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Mheshimiwa Kimani Ichung'wa. Tukirora uria mwaka wa 2025 urari na hihi matanya ma mwaka wa 2026. Mheshimiwa, thengi muno na karibu guku kwa Inoro TV. Hihi no twambĩrĩrie na ũgĩtwĩra mwaka wa 2025 harĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte ta thirikari. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga nĩmo ũngĩrũgama namo uge nĩ maroneka nĩ mwĩkĩte? Happy New Year. Kũrĩ we na Inoro TV na eroreri othe na athikĩrĩria a Inoro. Joke njuge 2025 oguo ũgĩũka gũthira kwĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte, maingĩ mega, mangĩ matarĩ mega, na mamwe ma marĩa ingĩona mega twĩkĩte. Wa mbere kwĩ matho maingĩ mũno thĩinĩ wa mbunge, mawatho progressive twĩtũkĩtie ma gũteithia thirikari gũkinyanĩria agenda ya maũndũ marĩa twereire andũ aitũ. Na tarĩu tũgĩũka kũhinga mbunge nĩ ũkũrikana twakorirwo twahĩtũkia bill ĩgwĩtwo Government Owned Enterprises Act, ĩrĩa rĩu arĩ watho wa mbunge kana an act of parliament, ĩrĩa ĩragarũra na njĩra nene mũrutĩre wa wĩra wa kambuni cia thirikari. Tukiaria ũhoro wa kĩoneki gĩkĩ kĩa rũgendo rũrũ rwa Singapore, ũma wakĩo gũkinyanĩra rĩ ũhana atĩa? Na tukirora ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ mũbango ũcio wa kwendia kambuni cia thirikari, ũndũ tũraigua hihi ataramu a maũndũ ma economy makĩhana ta marauga hihi no korwo mĩtaratara ĩyo ĩmwe ya kwendia kambuni icio nĩ kinyanĩrio na njĩra ya hathara. Na nigetha rĩu tuerere kĩoneki gĩkĩ kĩa Singapore, mũbango ũrĩa warĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza wa bottom up economic transformation agenda nĩ tũkĩhotete kũũkinyanĩria na kwa igana nigetha tuerere mũrurumo ũyũ ũngĩ? Wa mbere gũtirĩ mũtaaramu wa kiuchumi warĩtio ũhoro atĩ wa kambuni cikwendio hathara. Arĩa njiguĩte makĩaria nĩ ateti na common sense. Ona ũtarĩ waingĩra wakinyithia kĩratũ ũguo kĩrathi kĩa economics, nĩ gũkwĩra ũngĩkorwo na waru ciaku ũtware thoko ciĩ nyingĩ mbei nĩ kũgwa
Kugo ungenyita mamilioni ma shares ya Safaricom ucikie thoko-inĩ bei nĩ gũcuka gũtanga ko kwena agũri aingĩ a shares icio na angĩkorwo iria i thoko-inĩ thaa ici itigũrĩtwo rĩ no ũngĩona mũndũ ũrakwĩra ndĩna kaonda agũtwara waru ici KFC kana kũrĩa kũngĩ Java na kũrĩa kũngĩ na nĩ ngũkũra waru ici na kathogora kegega nawe ũcithambio no cibange o wenderio ũcio tondũ ekire na batara nĩmbe ugo no ugo meciria ma thirikari koguo gutire kambuni wa mbere ikwendio hathara na gutire kambuni ĩngĩendio hathara no cio nĩguo wĩra witũ twĩ mbunge gũthũrima na gũtigĩrĩra gutire endio hathara mubango ũrĩa twarĩ naguo wa kũinua mũndũ ũyũ haha thĩ nĩ tuhotete kũũkinyanĩria nĩgetha tuerere ũyũ ũngĩ twaugire it is a transformation agenda waumaga harĩa thĩ uthii wambatĩirie mũndũ nĩkĩo tugaga bottom up na tukiuga ti slogan ya campaign it is a call to action kana ni plan ya wĩra na nĩkĩo twamĩkĩrire na maandĩko manifesto-inĩ manifesto ya ndakwĩra nĩyo tũra implement kwoiguo waigua infrastructure fund rĩ waigua sovereign wealth fund rĩ nĩ maũndũ me plan-inĩ area ya bottom up economic transformation agenda tutirauga Singapore ate tutware andũ amwe Singapore arĩa angĩ matigwo gũkũ thĩna-inĩ turauga mama mboga ũrĩa twaugaga yule jamaa wa boda boda mama mboga ũrĩa tweraga ni bottom up utatolewa kwa mavumbi utatoka kando ya barabara mahali unanyeshewa na kuchomeka na jua mahali unapigwa na vumbi na moshi ya magari uingie kwa soko ya kisasa mama mboga ũcio hage kaburo ngethire arauma harĩa bottom hakando ya bara aigire stall ya thoko gatuka athie up aume bottom ona mũgĩkaga maũndũ macio mũreka ta thirikari rĩ mũndũ ũyũ mũkenya wa kawaida rĩ nĩ tuiguĩte kĩrĩro kĩingĩ mũno kĩa ũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkĩire na mũhano mwega nĩ hĩndĩ ĩrĩa tarĩu mũcimu ũyũ wa thigũkũ nĩ tũronire atongoria aingĩ onawe ũrĩ oho makĩhe andũ thigũkũ na ũkona hihi mũigana wa andũ ũrĩa ũreyumĩria rĩ nĩ ũndũ ũroneka atĩrĩrĩ andũ rĩ matikaire wega hihi mũndũ ũyũ wĩ haha thĩ mũkenya wa kawaida rĩ nĩ ariganĩire no na tũgĩthiaga Singapore rĩ mũikarĩre wake wa o mũthenya rĩ hihi nĩ mũrawĩciria kana nĩ mũriganĩirwo nĩwe mĩaka 3 mĩthiru kilo ya cukari arĩ ciringi hakuhĩ 500 ũmũthĩ nĩ kilo ya cukari nĩ mbeca cigana mũtu agima wale 260 ũmũthĩ nĩ mũtu wa ngima nĩ 130 2 ona kwa mwendero na brands imwe radio 105 na 108 ndari supermarket mbere ya thigũkũ ngĩgĩikia ritho mĩtu-inĩ kuga atĩ atongoria nĩ merutĩra mahe andũ indo ti kuga maheo tondũ mena thĩna atĩ gũkĩra mwaka ũcio ũngĩ nĩ niĩ nda choose kũmahe rĩu tondũ ndĩ na ũhoti wa kũmahe koguo andũ kwĩyumĩria kũheo ti kuga matirĩ by the way nĩ spirit ya thigũkũ ya gũshare na koguo nĩ tũtige gũkua ũndũ ũcio na njĩra ĩtatariĩ kana ĩtagĩrĩire gũkuo ũrĩa ũhana no kiugo nĩ atĩ economy ya Kenya ũmũthĩ ndĩhana ũrĩa hana mĩaka 3 mĩthiru na tikuga nĩ kinyete harĩa agĩrĩire gũkorwo ĩrĩ na nĩkĩo tũrera andũ aitũ tutanakinya hau kũrĩ kũndũ tũgũkanza mũcibi hanini kũrĩ maũndũ arĩa nginya twĩke tũgĩthiĩ na mbere mheshimiwa ica ikuhĩ nĩ kũrĩ na ndereti yumĩrĩte igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa gũcenjia gatiba na hihi mũndũ no orie atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ rĩu ningĩ wambĩrĩrio wa referendum rĩ maũndũ maya maratuĩka mabatiĩ kũrorwo rĩ ti marĩa marĩ BBI-inĩ na mũbango ũcio ũkĩreganwo naguo kairita rĩrĩ nĩkĩ kĩrekĩka different na onakorwo nĩ tũkĩũĩ kũrĩ na mĩtaratara ya kĩwatho hihi ĩngĩthing'ĩrĩria ũndũ ũcio gwĩkĩka rĩ ũndũ ũcio no nginya wĩkĩke kana hihi no twambe tũrĩkie maũndũ mangĩ marĩa mena agency wa mbere wa ngoi ta bũrũri tane twambe twĩtĩkĩre mũndũ othe haki ya wana gwĩciria kuga ũrĩa areciria
icio nicio freedom iria tu guarantee tu mwathani atuhete na katiba itu tu guarantee. Musalia Mudavadi ni uraririe horo ucio na ni meciria make araceire na bururi ndanauga niguo gugwikwo ate kana no nginya gwikwo ni meciria make na mendekithia make araceire na bururi. Riu kiria twagire gwika no kwaria turania atiriri ino ni priority kana ti priority, uyu ni undu uri arauga ni undu wiho kana nduriho. Tondu tariu uhoro wa delimitation ya boundaries cia IEBC ucio ni undu uriho na ni undu twagirie kwiyuria na twiyurie ta bururi tugwika atia to ni mahe kiuria twagirie go delimit constituencies after 10 to 12 years. Deadline yari March mwaka uyu ririkana tutiari na IEBC ni ayicokire kigia not kuga maria Musalia arauga mena mahetia tondu bururi ugikura no nginya mu make sure pia governance institutions na structures cianyu ni iratwarana in tandem no ria bururi urathie tondu no mwage guthondeka institutions na governance structures cianyu mukuruke bururi guthie na mbere governance structure emugoithie mucoke thi kiu nokyo Alan Bell Musalia areizire akiuga ona tugithiaga tugika maundu maria mangi mothe turirikane ha heka undu kangikorwo ke mutino kwe bururi tugeciria na tukarore uria mundi uhana bururi ni ta wingirite ori utatine wa 2027 na ni turona itaro iria ingire hihi ni maraikia mihwa ta ya kuonania uria hihi marebanga ni undu wa 2027 na uria hihi marabanga gukarutania wira na President Ruto kana uria makabangana gitaru-ini kia Mount Kenya ri inywe murugameire ha na kana hihi uhoro uyu mukuhoerera atia wa mbere ndukariganirwo acio angire matiare thirikari-ini ino koguo marebanga uria mekuingira no mari thirikari-ini ni kwibanga marebanga ona aria twi thiriti nao ya thirikari ya broad based kiama kia ODM na hindi reciria ni urario horo wao ri ni gwitana twetania tukirana ukai turute wira hamwe tondu hena maundu maingi mega tungikira bururi twi hamwe na ona uri ni maikarite makona ngo ni maundu ta macio ma housing mari manifesto-ine yao matanya macio ma gukuria bururi tuguthie first one ni maundu onao maragia makona andu aya ari ni maminaga business gwika maundu maria maugite na tondu mamwe ni twanyitanaga meciria ri na twariona meciria na ithuĩ tũngĩhũthĩra tũke tũtukanie ri magĩtĩkĩra tũrutithanie wĩra hamwe na rĩu mekũingĩra makona nĩma no tũtwarithie bũrũri ũyũ na mbere nĩkĩo ũrona makiuga na ithuĩ rĩu nĩ tũrebanga gĩthurano gĩgũka tũkorwo twĩ thirikari-inĩ rĩu ti gwĩtwo tũkorwo twĩ thĩiniĩ na ithuĩ twĩ thirikari-inĩ ĩno thĩiniĩ no na ithuĩ nĩ tũrebanga ũrĩa tũgũikara thirikari-inĩ ĩno. President William Ruto ri ni tũĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kuma gwa kũrĩa akinyitĩtwo mbaru na njĩra nene no na thaa ici ũrĩa maũndũ maikaire ri gũkĩrĩ ona ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kũrĩ na inegene na rĩngĩ arĩa mekaga ũthuthuria nĩ maugaga inegene nĩ rĩu rĩraiguĩka mũno rĩkiuma Mount Kenya ta mũrata wake wa hakuhĩ rĩ ngoro-inĩ yake rĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩha gũtirĩ gĩcigo thĩinĩ wa Kenya mbia cia maendeleo kĩna mbia nyingĩ kwĩ Mount Kenya fact na baiti henanagia ungithie budget-ini ya Kenya rore ni ukuona ni maundu ona tutaragia nikio na ngiaria na TV ya githungu kwe mamwe itangĩigua ngiuga ta macio ta gũkũ gwitũ Kiambu bilioni 50 cia housing fund cikarĩte gũkũ na igething'ĩra gũkũ nikio ũraigua gũtarĩra thoko atĩ ume Ndende rũthie ũthĩrwo ũthie Gĩkũni ũthie wa Ngigi ũthie Thogoto ũthie Gĩkambura ũthie kũ tire kona ya Kiambu thoko 50 affordable housing ministry mwe bilioni 50 cia bara Kiambu tutiagite bilioni 190 iria iguka Kiambu cia bara macio ni mamundu maria mena bata na William Ruto ndatutiganeirie ndanogetio ni ithuĩ na ndaranogio ni ithuĩ auga hata mkipiga kona nitapiga na nyinyi mukikimbia na wakimbiza na ithuĩ tutinogetio niwe turi ohoro-ini wa Kiambu ciumia cigana ona hĩtũku rĩ nĩ kwendekire gĩcanjama gatundu
na onakorwo kiu nigia kiririirie January ni kimwe gia maundu tuonekete uteti-ini wa Kiambu. Na mundu no oria tiriri niki gitumaga maundu maya muheshimiwa monekaga tu riria president eguku tondu mbere iyo ri bado kwari na kaundu kangi ka handu waugiriirio na haha hindi ria president aririroni ti hamwe niki gitumaga ati maundu maya riu macindano kana hihi rugamano cianyu cia kiuteti ireyumburania o riria president ari guku nyanjia no cio wa Gatundu North nonire arume liaison officers a thirikari ya kaunti ya Kiambu mekire itata basi ya IPCA arume 90% ni liaison officers a thirikari ya kaunti ya Kiambu ino mituga governor maundu macio makuganiriria ri na nikio igwire ngiuga hau Gatundu ngira president ndukamakio ni maundu maya ni maundu ma siasa na ti maundu ma kumakia andu kana ma kumakia mundu nkaigwire ngira president maya ni megukwa mearira na mebange siasa ni ikwebanga tondu ni mundu urageria kuonania ati gutire mundu ungi ungiaria Kiambu tiganie ongero hau Rironi governor abangite andu president auga harambe akero wa matangi harambe wa matangi na president akiuga Kimani kuja julisha wale wabunge wako hapa tondu nie mutongoria wa aingi na ndari hau gucokia thutha mweri ni wa kenda governor itu ni aruzire mwari wa nyina na nie ngiruz wava mojeri at the same time na amurathathi okete kwa kijira ni athie ku na ngeira wa murathathi umwire pole nie tondu na msiba guko na nie ndiehotago governor Matangi ona kiugo pole ona message ona gutumana ndandumaneire na ndokire guku muthenya wa mathiko agikuwa nyana ke bathi 18 kuma Gikoni kuma Kiamba na ithatu kuma Handagureti Ndonyo na ria ndamukoria hangi mwira Matangi mitugo nderwo reka guku ndugwikira na tukimwira hau mbere ya deputy president ni mitugo warehe ya giconoko guku ndukwaria guka kugiriria mathiko-ini na nikio wa Matangi ataririe mathiko-ini ma maibara ndurona ta mukubatara hihi gukietha uiguano nigetha hihi ngoru iria mukiri nayo ya gugiteithia muingi na muno muingi wa Kiambu mutigakiume gukorwo twethete muno wa ngui miaka 3 mithiru thirikari nene ne advertise affordable housing thini wa kaunti ya Kiambu governor Matangi thutha wa thiko igire nake advertise affordable housing site iria thirikari nene advertise te nake advertise tukiadvertise thoko iria thirikari advertise nene nake agathia advertise ate ne araka akigeria kugiria thirikari yake tukigia giikaro sagana na president MPs othe na Matangi nakirwo housing icio rakare githio gake ciaku tutiko interfere tugitigana na migunda ya county kweheria ngui na haro tugicaria migunda ya national government tugiaka affordable housing icio rona taru ha Gikuyu theka igiakwo kuria kungi Githunguri ona ko twacaria mugunda wa thirikari Ruiru everywhere thoko icio 30 nyingi no ngwire twakire kia hinya ni ukurikana nginya theka ne gwakuire mundu twakire kia hinya ikigirio ciakwo ogetha wende kuonania we no we ongeka ari ange matingeka riu karigwo niguo ndigire president ya Moria hingo twaririroni niki racindanira na tondu ni wagweta uhoro wa Kiambu na uthii wa nambere guku mucie gicigo giaku kia ubunge ni kimwe gicigo iria cire na tabarira nyingi muno kana cionekete cire na uthii wa nambere hi mundu no ende kumenya atiriri uhotete atia counting koguo uhoro wa kuramata mbeca na gucionjorithia na cirutithia wira uria wagiriire iyo ndio training yakwa koguo wa mbere ni ngone mbeca ta cia CDF
he kamĩtĩ ya CDF ĩrĩa ĩthurĩtwo ĩrutaga wĩra na ĩrutaga wĩra ĩtarĩ na interference ya mũmbunge. Makaruta wĩra bora mareka ũrĩa kwagĩrĩire. Ndigĩrĩre mbeca nĩ ciakinya maũndũ-inĩ marĩa mekĩte. Rĩu tũtanathiĩ thigũkũ tũranjĩtie public participation kũrĩa Nashu, kũria andũ mĩaka ĩno ĩngĩ ĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũkamera maya nĩ twĩkĩte, tũtigĩtie maya, tũkwanjĩrĩria na ũrĩkũ, tũkũbanga atĩa wĩra mwaka ũyũ ũroka na ũcio ũngĩ. Koguo tũrutithanagia wĩra ũguo na andũ a Kikuyu. Wa kerĩ ndũkariganĩrwo ndiathurwo ira. Nĩ ndigwĩciria kwĩ mũmbunge ũngĩ ũngoneta gũkũ gwitũ Kiambu ũikarĩte mbunge kũngĩra. Koguo ona gũcokerithia na gũikara mbunge na niĩ no nyende njĩre andũ aitũ. Gũthura mũmbunge ta mwĩmwe mũkamũingata. Mũkarehe ũngĩ. Nĩ inyuĩ mwĩherithagia. Nĩ inyuĩ mwĩteanagĩria. Kĩoneki gĩaku gũthiĩ na mbere kĩũteti-rĩ kĩhana atĩa? Wa Ngai ũcio. No 2027 no ngũhoya andũ a Gĩkũyũ itĩna rĩngĩ rĩmwe rĩa kana, tondũ ũguo ngwĩrire he maũndũ tũbangĩte. Thabarĩ ĩno ya gũthiĩ first world rĩ nĩ kũbatara focus. Niĩ marĩa bangĩte ũrĩa nderire andũ a Gĩkũyũ mareke wĩra warie. Tũgĩthiĩ mwaka mwerũ wa 2026 nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũrĩ nayo kũrĩ bũrũri? Ndĩmere thabarĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie ya bottom up economic transformation agenda ĩtũroretie first world, kana ĩrĩa rĩu mũrero ya gũthiĩ Singapore kana mauga ya Singapore. Thabarĩ ĩyo on course kana ĩrĩ o reri-inĩ, ngari ĩrĩ o reri-inĩ. Ũcio nĩ uge wa mũmbunge wa Gĩkũyũ na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Honorable Kimani Ichung'wa. Tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuonana na Njung'wa na Inooro TV, tũgĩcokia maitho na thutha mwaka wa 2025 na ũrĩa gũgũthiĩ na mbere 2026. Kuma gũkũ Gĩkũyũ gĩkambũra gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho mũno makĩria Wangui wa Mwangi, ndereti thaka mũno makĩria mwakoro mwĩna ya ĩmwe kwa ĩmwe. Tũmbe tũikĩrie nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. KCSE graduate. Want to become a medic? Train at Jordan College of Technology. Enroll in our School of Medical and Health Sciences for courses like mortuary science, orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, caregiver, dental surgery, biomedical engineering, nutrition, health records, healthcare support, community health, science lab, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, co-curricular activities, and have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply today for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kamomo gakwa. Niki wahora na thimu ya Purab. Niguka gukwira. No mbere ndayari. Thogora British Fahari Homeschool ya Juja family. Ii no athira kuoya taito. Tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yumire na ihenya. Tondu ona twarikia kuri hari. Ndianinire ona wiki cigana ona. Sikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000. Goko farade jaga muthiire kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveli Metakanyo. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride.
hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, barabara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Gĩa na mweke wa gũikara kũndũ kwĩna barabara thondeke wega, kwĩna maĩ ma kũigana, thitima, matawa ma solar, pavement cia kabro, ũgitĩri na kũndũ kũhoreru na kwĩna ready title deeds. Angĩkorwo nĩ wĩharĩirie gwaka mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie kana ũretha handũ ũngĩigithia, Thika Groove Chania nĩ kũrakũhingĩria maya mothe. Buroti cirĩ barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Gatanga, ndagĩka 5 tu kuma Blue Post. Wĩgwatĩre eighth acre residential na 3.8 million, quarter acre residential na 7.3 million na nuthu acre residential na 14 million. Thimo ni 0709 677 377. Finsco Consulting Africa. See it, love it, own it. Kwamukira rwimbo nderereka tasikiza tune thimu-inĩ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *812*789#. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩtanyĩte kũgacĩrithia ũheani wa mbembe na bataraitha kũrĩ arĩmi 135 arĩa meyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango wa Inua Mkulima kũgerera mũtambo wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu ũrĩa ũkũnina mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana hĩndĩ ya ũheani wa indo cia matũũra-inĩ. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, ũkinyanĩria gwa bataraitha ici kũrehetwo na njĩra ya kũhe aikari thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na ũrĩa maũndũ matwarithagio raini-inĩ kana ũrĩa andũ mabangithagio raini-inĩ iharo-inĩ. Hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, ateti hamwe na andũ a wendi mwega mararithagia mũingĩ raini nĩguo kũmatuga na iheo cia thigũkũ, kũmwe gũgĩkorwo na mũhatĩkano mũnene na gũtharana kwa indo. No thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata yũkĩte na mũbango ngũrani kũrĩ arĩa maramũkagĩra indo maratũmagĩrwo ndũmĩrĩri thimũ-inĩ yao, na oho gwathĩrĩrwo nduka iria mekũgĩra indo icio na iria i hakuhĩ na matũũra mao. Omero message-inĩ ciana cianjĩra hena kamutu karaheanwo, mũtu ũraheanwo nĩ gavana. Ndikuga kamutu, mũtu ũraheanwo nĩ gavana na tũgĩre haha nduka-inĩ.
na riu niho ngukite kugira nduka na ndacokia ngatho na akinyire o hau. Ndonire message which was very favorable gwikira mundu at least utiathire guthara na kiharo-ini na governor keep it up. Next time ugitunengere tuongerere hanini, no to very grateful for what you give us. Amwe ya aria tucemanitie nao makiamukira thiguku yao ni matugiritie mubango uyu makiuga ni umanyihiirie thabari ndaya na oho muhatikano uria wonekaga indo ici ikiheanwo. Koguo nie no njokerie gavana wa Murang'a Honorable Irungu Kang'ata ngatho ni undu mutaratara uyu ni ugutuma andu aingi makinyirwo ni motungata ma thirikari. Kuringana na mwandiki thirikari-ini ya kaunti Newton Mwangi hamwe na abitha uria thundurite mutambo uyu marekire uguo itamageria ma gukahuthira mutambo uyu kuheaga arimi a kaunti no mbembe na hamwe na fertilizer rungu rwa tabarira yuikaine ta Inua Mkulima. Uguo ni ta kuga kaunti ndinahuthira maguta magutwarithio na kuu gutinagia struggle andu atu atagetete 135,000 households gutietana heo irio icio. Therefore sisi mutoa ni njega nerari ya piloting turambikaga iri pilot kuoneka ni kuruta wira na tononi ni kuruta wira next year tukiheana bebe na fertilizer uria tuheanaga tutigathi ma primary school tukoro tugika tugathi andu magatharana tukahuthira system uyo ni andu magathie kwi duka icio cia merchant magathie na SMS code magathie na SMS mundu akahe fertilizer yake na akahe bebe ciake cia kuhanda. Kuhuthira system ino haha thutha wakwa twahota kumenya aikari a Murang'a aria magirite thiguku o muthenya na bado kuma system ino nitukuhota kumenya wodi iria aikari a Murang'a maumirite muno kugira thiguku. Ona gutuika mubango uyu urari wa mageria muingi uikitie ihoya thiguku iria iguka makaheo indo nyingaingi. Ihoya riakwa ingienda at least tugetwo kiharo nigetha ona uria mukuru kana uria muhinyiririku muno ri onake akagiteithikira ho na tuongongererwo at least yako ni thiguku tugakiria kanyamu kegega. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ngatho muno makiria Victor Kinuthia. Tugithi na mbere ni ati mbeu njithi ni makoragwo makienda mogaruruku utongori-ini wa bururi na muno kuonekana magiukirira ateti aria makomete wira-ini makiria makihuthira nenda cia ukinyaniria na nginyagia makoya ikinya na gutabania mirurungano kuregana na gukirira na atongoria aya indi makarega maundu maria me mabata maria mangirehe mogaruruku maria marenda ta kuoya kura akana kuyumiria gwikia kura. Mwandiki witu wa mohoro Francis Ngaruia ni araniri na amwe ao na magataririe itumi ciao cia kwagira bata uteti wa bururi. Ona thutha wa mbeu njithi kuonekana mari na mayo makurehe mogaruruku bururi-ini na gukirira ciiko ta cia ungumania thirikari-ini na makionekana kuoya ikinya na gutabania mirurungano bururi-ini indi makagira bata maundu maria mangirehe mogaruruku maya. Wakora mararia muno ukirora mareyumeria. Thutha wa ruhonge rwa ithurano na mihaka IEBC kwanirira kwambikwo kwa mihango ya wandikithia wa kura no namba nini ya mbeu njithi aria manyitete itemi mihango-ini ino na warora mihango ya kiuteti ta wikia wa kura makiria ithurano-ini nini iria cirega gutabanio namba nene ya aria manyitaga itemi mihango-ini ino ni andu maronekana gukorwo maikangitie tumiaka. Riu mbeu njithi ni matariirie mamwe ma maundu maria macungiriirie o kwaga bata wa kiuteti ta ateti kwaga kuhingia ciraniro iria mamereire kuona ateti matirutaga wira uria mathuriirwo indi no kuhangira mahangagira nda ciao undu uria urararakia mbeu njithi makiria. Ateti matoire maheneti aciari aitu ati nitugwika uu nituguthondeka barabara ici nitugwikira mai nitugwikira thitima no ni cioneki gutari hingo cire ciahinga na gutire hingo cikahinga. Ndrona atongoria mathuragwo mathima represent wananchi kuria bunge-ini no mathia o kwendekithiria kuria riu ngarigwo ndiroya kura ciake na atongoria aria tugathura nio marathi kwitwara maundu mao kuu instead ma represent wananchi. Nie ndithuranaga tondu ni ndigagwo atiriri bata wa guthurana niki ni gukorwo tutwaraga atongoria matwakirishe itondu tutiganira kuu guothe uria ucio gakorwo ni waburi tugokira tene ni kwa sata ni ndikaina ringi ati tugokira tene ni njikute ndigakora ngeina rwimbo ru mwana wakwa ni aranjuri mamu ndio ulikuwa unaimba tugokira tene alafu unaniambia nichukue kura ni mimi sitaki hiyo kazi. Ndithuranaga
tondu ndiona maendeleo ona ithurano icio ihetukite ndakinyetie miaka no ndiathuranire tondu atongoria matitwikagira mationa magitwikira maundu ni tondu makoragwo na matanya manene muno no thutha wa guthurana uria makoragwo metereire kuri atongoria ao tiguo monaga na kuona ni meragirwo gukuruhanio thirikari-ini indi riria ateti aya maingira wathani-ini no hinya kuona mbeu njithi iturwa-ini cia thirikari no aria matoire thirikari-ini nio maheagwo iturwa ici atongoria aria maroka haria ati nio mararugamirira youth ni andu akuru tariu mundu akirugamirira youth na ena miaka 80 ri riu ndukona hau matiratwiciria marenda tu tumaikirie kura tondu ithue youth ni ithu twi ai gutire minister ona omwe Genzi gutire boda gutire mama boga no mabilionea na itonga iria ciari kuo kuma tene wakora youth ya yari matira consider ne fururi kana tari ukakora president yake nominate CS ara nominate CS wa miaka 70 agatiga youth mundu very potential mundu ina ginya mathomo maiguru agatigwo guku thega korwo ati dana consider ne president na to macio tu indi mbeu njithi ni magire witikio mitaratara ya ithurano bururi-ini makiuga nditabanagio na njira ya waragania no uguo makaga bata wa gute mahinda mao guthie guthurana ukiangalia kumekuwa na issues IBC so hizi kura si fair unaona so hata nikichukua ule mtu ambaye nataka kumpigia kura nimpigie lakini hata pita we ukienda guthura mutongoria uria mwega wa choice yaku ungienda guthura ri already mutongoria muru ni athurirwo to ni athire na heana ciringi 200 athia hakana na athurwo riu mbeu njithi ni moritio kwaga gute mwihoko wa uteti kuona nio aingi guku bururi-ini na nio atongoria a rucio to muhaka wandikwo ni thirikari mundu mwithi no to create jobs citu na rucio ritu no rukorwo rwi sawa na ithuĩ no tũhumbĩre bũrũri witũ na kura ũkorwo nĩ woya kura na ũcio ũngĩ nĩ oya kura na inyuĩ mbeũ njĩthĩ mũrĩ a bata mũno especially hĩndĩ ĩrĩa mũkuoya kura na muoya kura nĩ mũgatuithania njamba karaũ o ta ũrĩa maandĩko matwĩraga na tukama encourage na Biblia thĩinĩ wa thimo 14:18 yugaga gucuka mĩtĩ nĩ kweheragia ngarari na ningĩ ukamurania njamba igekarau uguo ni wigiriri wa ciana citu ona andu agima maikie kura to ni Biblia na ihinda ria kura ria kinya mukeyumiria inyuothe o mugetagirira Ngai na mukihoyaga ni tondu ihinda ria Ngai no rio riega ngiribotera Inooro TV gitagwo Francis Garoya na tukiingira thiini wa iharo citu ni ati mwaka wa 2025 urari mwaka urari na moritu maguo hari muthaki wa ihenya ria mita 100 Ferdinand Omanyala ni mwaka eguturaririkanaga ni maria arahotire gukinyaniria Omanyala riu na aruna ake magithi na mbere na gwithagathaga mbere ya mbere maikirie ndu wa mwaka Firstborn, I must say for sprints in Kenya, I have seen so much growth since I came into the scene in terms of international competitions, and I've seen so many people who want to do 100 meters, and there's been so much growth as well, because like this year we made the World Championships team for the 4x1 relay for the first time ever, and for me that's a plus, and we already now, our foot is into the stage. We're in a period where we are doing our pre-season, and pre-season basically is building it up for the season, and the season basically is a long season, and we need to like build a very good base because it's a pyramid. The body has been responding well, and that's why I'm just excited, because every day we come for training. There are those sessions that are a bit hard and you go home thinking about yourself, but there are those sessions that, you know, I love and enjoy doing. So I just try and make sure that there are these sessions that I'm feeling that are heavy on me, so just trying to like gain from them. So with Dan being in charge of my training program, is someone that we've been working with for 8 years when I started, and basically I believe that he understands me in out, and I think that those codes, I must say that he cracks them and knows where to push and not to push. So I think that's, for me, is the major thing that I decided to go back to work with him. So from 2025 season, my biggest lesson that I learned is
just take a day at a time because we were thinking so much about the future and not, appreciating that we have this day with us today. So that's something that we were really focusing on, and I don't think it went well with us. So for me, that biggest lesson was a day at a time. Like, let today end. Don't think about tomorrow. Don't be anxious about tomorrow. The biggest plan for 2026, of course, is the Ultimate Championships that's coming in September. Hopefully, we'll be on the lineup. But again, looking at the Commonwealth Games, I am the defending champion. So we are putting in so much work, and that's in sight. But again, like I said, one of the lessons that I picked from this year was handle a day at a time. So we're having so many things before that. We're having the Indo Games, we're having the Indo Tour, we're having the Diamond League season, and I've seen the African Championships is back as well, so I don't know if the team will want me to go there. We're having the World Relays as well, and being the spear, the guy who will be in charge of the team. We're having so many things before then, so a day, a championship at a time. The government needs to hasten and fasten these renovations because it's affecting us as sprinters. I might be privileged to go and train abroad, but what of the other 500 sprinters who are back here? They need these facilities. So I'm happy that Nyayo is done, but we can't start doing like the session we did today at Nyayo because we need a proper place like Kasarani. My message to my fans, thank you for supporting me in 2025. It's been a great year. We've cried together, we've laughed together. We've had lessons together to pick. Some of them been reaching out, telling me this and that. I really appreciate that. And I'm just praying that we can have another glorious 2026. And as you head out for your festive seasons as well, I wish you all the best. Karacia mwanya muno makiria na riothe atwandikira mthunyu wa umuthi mature metambo-ini matongoretio ni Dr. Njoroge aranjira mami wao Bishop Mugai na Reverend Ann mekure muno wa Subukia mitambo-ini ni gatha muno makiria mundu gwitwo Mr. Wanderi na Mrs. Regina Wanderi ona nyune nguonete mukenya ndikira ati muratwarana na ithuĩ wega ta wega na aria angi othe matwandikira ngotha wari thiruka mwarimu Njagoni Dr. Kamau kuma kure mwena wa Lanet mundu gwitwo aciothe Njoroge wa Tracadero ni gatha muno makiria hau no tuko tugikira gatirumo mutamburuko wa mohoro ma thaa 3 thina mbere na kwirorera Inooro TV ni ritwa riakwa ni wa Karuro Wanyeto na kimuteithiriria na njira ya Shekoni Liz Wangari yana hwaini mwega. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Arahuko saja muke na nyimbo cia gugusajamura na gukumiriria. Aikiaga guku ocaniki. Kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio. Ikara mitambo-ini na ureke roho waku wambarare. Hosana gutamburukia mwihoko na gikeno. O muthenya thaa 11 cia rucini o guku kwa Inooro TV. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri
nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Consolata kana Madari Wanjiru Nduta Mugo wa Gĩtaro Mugoiri Murang'a nĩ mwarĩ wa mũtigairi Orest Mwangi na Nicoleta Kafura. Nĩ mũtumia wa mũtigairi Joseph Vincent Mugo Mwangi. Nĩ nyina wa Josephine Wanjiru, Robert na Wanjiru Kairũ, Winnie Kafura, Judy Jerry na Samuel King'ori, James Gicheru na Grace Jerry. Aciaranĩirwo na Alice Wanjiru Gathika, Helen Wambui Kagwe, Damaris Jerry Dirago, Judy Wangui, Angelita Muthoni, Teresa Joki na Evelyn Mogure. Nĩ mwarĩ Muthoni wa mũtigairi Mwangi wa Kanyenje. Kũracemanio gwake Gĩtaro Village Mugoiri na All Pool Sagret Kiambu Road kũrigania na Quickmart thaa 11 hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mathiko nĩ Jumamothi tarĩki 3 Januari Gĩtaro Catholic Church Mugoiri thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake Gĩtaro Village. Hurũka thayũ Consolata Madari Wanjiru Nduta Mugo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josephine Wangui Kĩirũ wa Kayo Village Kangima. Nĩ mũtumia wa Julius Kĩirũ Kanyingi. Nĩ mwana wa atigaire Macharia Keriko na Wairimu wa Macharia. Nĩ nyina wa Nyakerũ Kanyingi, Wairimu, Macharia, mũtigaire Njanjũ, Thuita, Washinga, Keriko na Mwengi. Nĩ nyaciara wa Mwangi, Grace, Sara, Chalo na Wambui. Aciaranĩirwo na atigaire Washinga, Keriko, Wambui, Nyambura na Maina. Nĩ atiga tũcũcũ 19 na tũcũkũrũ 5. Kũracemanio o mũthenya gwake mũciĩ Kĩamũnga Kayo nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital Mortuary Jumaa tarĩki 3 Januari na thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao Kayo Village Kĩhoya Kangima Murang'a County. Hurũka thayũ Josephine Wangui Kĩirũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nelias Njoki Gacugu. Nĩ mwana wa atigaire Gati. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nelias Njoki Gacugu. Nĩ mwana wa atigaire Gatino na Jane Nyambura a Kagarie Kanyenya-inĩ location. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Moses Gacugu Mwaniki. Nĩ nyina wa Simon Macharia wa Thika Mũgũga, Stephen Mwangi wa Boboruru Mombasa, Joseph Murago mũtigaire Lucy Wangari, David Kuria Livio wa Ndũrũ a Nairobi na Anthony Mũkuha wa Mombasa. Aciaranĩirwo na Mwangi, Wangari, Nyakagwe, atigaire Waikũrũ, Wanjiru, Waithira na Wandũrũ. Nĩ mwarĩ wa Ithe na Kamũre. Nĩ cũcũ wa Karo, Jackson, Githaiga, Janet, Esther, Elvis, Ernest, Peter, Winnie, Njoki, Wanjiru, Nyambura, Dennis, Angel, Lovelyn na James. Atiga tũcũkũrũ 6. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Uthaya Jumamothi tarĩki 3 Januari. Mahoya na mathiko nĩ kwao mũciĩ Gĩtũgũ Kanyenya-inĩ Kangima. Hurũka ũhoro Nelias Njoki Gacugu.
nĩ mũkũmenyithio ikuũ kĩa Wanjohi wa Nyakimaina wa Ithengũri Village Kariko Nyeri County nĩ mũriũ wa Tigiri Joseph Maina na Anastasia Wanjiru, mũthuri wa Grace Nyambura, ithe wa Caroline Wanjiru, Eunice Wangui, mũtigaire Maina Wanjohi, Jacqueline Nyawira na Georgina Wanjiku. Aciarirwo na mũtigaire Mwangi Muchemi, Anne Warũĩ, Stephen Wachira, Gema Maina, Priscilla Wambui, Nyakoya Kariuki, Charles Dongo, Jane Wangeci na Teresia Maina. Muthoni wa atigaire Kamau Waiya na Eunice Wangui. Ithe muthoni wa John na Cyrus na kwachamanio gwa Kamucie Kasarani Mwiki na mwĩro kũrutwo KU Funeral Home Thika Road mũthenya wa kerĩ tarĩki 3 Januari mwaka ũyũ thaa 1 ya rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwa Kamucie huho-inĩ Kabaru location Mũnyũ na Rumoro, Kieni East, Nyeri County. Wanjohi wa Nyakimaina, mama kwega kuraga. Nimukumenyithiko kia Benedita wa Giogitao ni nyina wa Leonard Wainaina na Masi Jerry, Anthony Bruna Frida Jerry, Gigigitao na Hana Wanjiru. Ni mwari wa mutigaire Regero Gone na mwendwanĩire Virginia Kirima. Aciarirwo na mutigaire Gige Mwihaki Dongo, mwendwanĩire Jerry Wanjiru Ruthea na Wanjira, na ni shosho wa Catherine, Cindy, Liam, Ive, Claire na Peter. Yobonara tane marachamania gwake Ruiro gwa Gitambaya Thoita Shop mwiri ukarutwo Kenyatta University Teaching and Referral Hospital Mochari muthenya wa kerĩ tarĩki 3 Januari mwaka ũyũ thaa 2:30 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rigakorwo St Francis of Assisi Catholic Church Ruiro kuma thaa 4:30 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra mũgũnda-inĩ wake hakuhĩ na Kwĩhota Primary School. Benedita wa Giogitao, Ngai akoe kĩurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nimukumenyithiko kia James Karano Muhoro wa Gaitegi Gatamayo ni mwana wa Tigiri Francis Muhoro na Susan Nyambura, mũthuri wa Hana Wanjiru, ithe wa Samuel Ng'ang'a, Francis Muhoro, Robert Karano, Nyambura Ngari, Margaret Wangui, Teresia Nyokabi Nyaga na Geoffrey Boro. Maciarĩrwo na Nyokabi wa Boicotho, mũtigaire wa Ithera Ng'ang'a, Njuguna Muhoro, wa Ngari Njuguna, Kadenye Muhoro na Jerry. Guka wa tũcũcũ na tũcukũrũ tũingĩ, mũthoniwe wa Geoffrey Boro Ng'ang'a wa Mũiri. Andũ nĩ maracemania mũciĩ gwake Gaitegi Gatamayo, Pyramid Hotel Naivasha na Kerati na Nakuru kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩro kũrutwo Upland Funeral Home mũthenya wa Jumatatu tarĩki 5 Januari mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo mũciĩ gwake Gaitegi Gatamayo, Kiambu County. James Karano Muhoro, Ngai akoe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gĩkuũ kia John Kimani Ngata gwake nĩ Kiambu, Kiamobi, Kano Street na Kimumu Eldoret. Nĩ mũthuri wa mwendwanĩire Naomi Wanjeri, ithe wa Joseph Bogwa, Paul Gata, Milka Wambui, Hana Wanjiru, mũtigaire Boro, Samuel Gikonyo, James Wachira, Teresia Wambui, Monica Wairimo, David Dongo, Helen Wairimo na Edith Wanjiru. Maciarĩrwo na Helen Wairimo, Teresia Wambui, Bishop James Wachira na Mĩro Wanjiko. Nĩguka na cukuru wa aingĩ nĩ kũracemanio Kano Street, Kiamobi, Kimumu Eldoret na Kajuko Gĩthũngũri kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home Bypass mũthenya wa Jumatatu tarĩki 5 Januari mwaka ũyũ thaa 1:30 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Kiukenda Church thutha mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Kajuko Village Gĩthũngũri. John Kimani Ngata, mama kwega kuraga. Nimukumenyithiko kia Florence Guhe Irungu ni waka wa Gwari 56 stage 2 ni mwana wa Kamura Rũcio na mũtigaire Mĩre Wangui, nyina mũnini na mũtigaire Agnes Wangonyo, nyina wa Catherine Wanjiru, Jennifer Wangui, Naomi Wairimo na Kennedy Mũrũnga. Aciarĩrwo na mũtigaire Elizabeth Wahu, Jane Wambui, Patrick Karaja,
Paul Rocio, Wajiko Mushiri, Charles Kengatua, Mutigere Nancy Jerry, Stephen Gashoka, Anthony Rocio, Michael Shege, George Dhuo na David Muregi. Ni shosho wa Joe Guhe, James Irogo, Regan Ombaki, Christine Amburi, Mase Amburi, Nicoleta Wajiro, Jaden Ombaki na Claudia Aburi. Na ndikurasha manio kwa mushika wa Gore Stage 2 thinasharashia hwaine. Mwiroko to March Funeral Home muthenya wa keri tariki 3 Januari mwaka uyu thaa 3 cia rucine moheana mathiko marumirire Lang'ata Cemetery. Florence Guhe Irogo Ngai witu akweki uruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukomanyithio ko kere jina wa Goibogwa. Ni mwale wa James Igoge na Josephine Joki Amangu Gatodo North. Ni mutumia wa Wilson Bogwa Mokuhe na nyina wa Lane Mokuhe Bogwa na Nathaniel wa Gara Bogwa ama kwa primary school. Isla Joki Bogwa na Hana wa Boy Bogwa. Ashianwa na John Jogona, George Kamau, Sabina wa Boy na Elizabeth Wajiko. Ni daughter-in-law wa Mutegere Margaret Mokuhe Bogwa wa Moirigo Village Gatodo North. Adumarasha mania kwa kamushie Makwa Village kongethera Makwa Catholic Church o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Ngiruka ruto KU Referral Hospital mochari muthenya wa keri tariki 3 Januari mwaka uyu thaa 2 cia rucine mohoya na mathiko marumirire mugundaine wa muthuriwe Makwa Village Gatodo North. Regina wa Goibogwa mama kwega kuraga. Ni megoiteka manya muno megoiteka riuri ndirenda gukwendithiria mwaka mweru mwega wina yuro ni rathimo cia Ngai kuma ti mugambo wa murimi uyu mwaka reke utuike mwaka waku wa kirathimo mwaka ukuhingurira maundu maingi biacara ciaku migunda yaku na maundu maria mothe ureka reke rwimbo rwa utorania rukoragwo rutikauma kanua gaku mumotu kuna muthenya tukoragwo twaina rwimbo rwa utorania tunyitanire twita team mugambo wa murimi wewe ta murimi na ithu tukwiragia atia ati Ngai nyare turathimaga rathime miwira maitu na rathime migunda itu twagutegera na wendo. Happy New Year, happy New Year. Ni mwathani unjikiire uu matuko-ini maya ni anjikite wega na akanjehereria thoni cia kumenwo ni andu. Kiumia giki tariki 4 wa Januari mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuyo kiugo kia muoyo ni Bishop Peter Gatimo kwambiriria thinacara nginya thaa 1. Ni tuingirite mwaka uretwo mwaka wa 2026 ni mwaka wa magetha. Tukahitũkwo nĩ tabarĩrano ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Tugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utare na uigiririki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kufundithia utereva wina uigiririki. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahitũkĩtio ni NTSA ukafundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigĩrĩra ni watuĩka a competent digital driver wina uigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaisha na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Yeah,
Kiharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria maendeleo mathiaga na mbere. Mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro ni orangwenda kumuhimbiria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pia ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Christmas njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kwamukira rwimbo nderereka nasikiza tune thimu-ini yaku urabatara kuoya thimu yaku uhihinye *812*789# no ririkane Inoro ni muciĩ wa aini othe. Heto tabi twere tugumagira mumera wa cherry tomatoes. Aphids. Aphids. White flies. Now. Ni shesheni ya Inoro TV. Taririkana jeni wire tutwendanite tujweri ndira muthanga mwaga turaga twi hamwe ari ari no nyende ari unia tukite wakwaga ngoro-ini ndira mona citicokacokia wendo wakwa ndire mathitire thi tukamakeri gĩkoro yakwa ngũigua mũtumatumo ciranĩro cia wendo ndonye nĩ kũingia tũrĩa ngwinaga switi ũrĩ wakwa tũtũranie na wendo. Kumaneria watire ikeno ciatukire maithori ndionaga gwaka kwega irehoyaga Ngai akugarũre ngoro mũthabibũ wa wendo ũyũ witũ narĩo rirũke rĩngĩ citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi ndũkamakeri ngoro yakwa ngũigua mũtumatumo
siraniro wendo donye nengo ingia tolengu inaga switi ule wakwa tuturanie na wendo. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri, ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Aladimo yaku koyo ne mudungi ngose meka igando yaku mudonga imone ngoro ingagira nyumba midori maka nyuma ati wagyuria kai wakwa gyuria kaenda mwikiria tia sitisa kwaso kenda wako ndile maditire di kama keri kikoro yako kwigwa mutuma tumo siranero wendo donye nengo ingia tole kwinaga switi ule wakwa tuturanie na wendo. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Tulere oyo wathiku cine mokuwe muno mabanga itaronire nie nengo kuona ihenya rata ndimutigire njoi nyama thikeno abai mumijamijagerie njoi tangomi eiga kuma muthe ndikehinyiriria ringi ndiriaga nyama aria angi makiria ndirinyuaga njoi aria angi makinyua njoke hoe Ngai ahe biga gwitikirika tasamido gwitikirika tasamido. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Eroniria ikiathi kusina maisha mararia kumuhikia nithina tondona ndange kuigua murigiraga kirabu kamukora akinyua maruta murero karutwo jani mabamsa ndoiga kuma mothe ndikehinyiriria ringi ndiriaga nyama aria angi makiria ndirinyuaga njohi aria angi makinyua njoke hoe Ngai ahe biga gwitikirika ta Jose Gatutura gwitikirika ta Machete Sanchez Wakimoroi Ilikama na mbesa siakona sinini nanginye na hinya nditunyaga mundu kwire ni kabaru rigirwa mukeu birwa kugukira nganangu ya thoko mwanange ikaro ni kwibanga imbesa ndi nyingi no kwibanga guku ni kwagwita gukururia wega guku ni kwagwita gukururia. Karibuni sana. Haya. Irangwani ya jamba ngurehere maitwa yarire mutito na keinuka nangu onyamaria nyina ndari thayo kona tawa wakyo kahorera ngurunga-ini mwanange ikaro ni kwibanga imbesa ndi nyingi no kwibanga guku ni kugwita gukururia wega guku ni kwagwita gukururia. Henry Wathiku Joy Buildings kumakira kwina tumundu tumenyerete muno ungomba kombaga na tuticokagia njurago ni mbeca na ngorwo ni urata tuniuru tutuna no ndi mubataire mwanange ikaro ni kwibanga imbesa ndi nyingi no kwibanga guku ni kwagwita gukururia wega guku ni kwagwita gukururia. Faruku, shano si loud imombo. Oble. Asanga. Oble. Easy. Oble. Ayo easy. Yeah. Efele. Ofege. Efele. Osu. Asu. Osu. Karima oro ibobo. Oga pẹ̀lú ti kasa ni koko. Oga fọwọ́ pa mi ní dodo.